Muriega. Ona ndi mwega. Undu wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Ngai kuhe mucii mwega. Akanyonekera andu aria marahitukira hama kugaga guku no kwa mundu uria waikaraga hana uguo. Ngai ni mwega. Nyumba ya turaga inamite. Muthenya umwe muthenya ni okire. Nyumba ino ri ikwendo ithondekerwo ni andu ame guku mucii. Mundu uguo aigua ni miraco ri agaikara uguo. Uri ongeri uguo. Riu ri kwina Ngai matuire na ni ngenaga riu muthenya wo muthi nyonete Ngai na maitho na gutire mundu wina gikaro kiega muthenya wo muthi ta miraco. Wow, tuhurire Ngai ruhi. Oro uguo tu. Na mundu regete kugia niki? Mundu ndi kwaga njagite. Andikota mundu kundia. Akurutage. Mundu ngwenda ona koni ni muthenya wo muthi ngiruke nake. Iyo muthi. Ni mundu utekuhingica. Maundu ni ukuhota. Maundu? Ha. Icembe ndina rio. No icembe ndina rio. Na homa ndinayo. No mugunda niguo njagita wa kurima. Amen. Ni kwagagite. Homa icembe. Homa na icembe. Ciho. Iho. Hende ri mugunda ukiriku. Na ndi mugunda kwene. Wada hakwa. Na ngawona. Ni ndaurima. Na ngawona. Kaurage kate wena. One uguo. Andu maingihire to kwibanga uria tugwibanga. One uguo nigetha mundu wothe angiuka haha uguo no abange wega. Ndenda tuwishire andu othe Merry Christmas. Ni mwihariirie. Geithia mucio ngi high five mwire Merry Christmas and a Happy New Year. Haya nitoine we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Haya kwena andu maratwirorera hara nitumawishire we wish you a Merry ogwo we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy. Thank you. Kuma kwa Google Wakaraja MC TV. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering
the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729-506-506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much. Thank you very much. Tukwenda kumunyita ogeni thiini wa gikaro giki ni tondu wa andu aria ageni ringi matanjo ini njite gugu wa Karanja Jesu Kristo na ni twindugu nene muno ni tondu wa kuhonokia na ni juga maita maingi ona giko ndingitwo ndiho njaragia uhoro wa ndubia nie ndigiko ni cindo gatagati ka andu aria ahonoki muno andu aria taru ate wa Kang'ethe ororo ya raini hari uguo ate gutwike no onokio wako no rigithe no wa Kang'ethe one ukana mutungatiri Mburu onokio wakwa ni ati ningithi handu hena rwimbo no ngwika atia na ndiri no horo ni ndiko no horo guo koguo ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno na ni ngwenda kumunyita ogeni kamera ino iratwirorera maita maingi muno ni njugaga ati ni Ngugi wa Karanja ni turi TV itagwo Ngugi wa Karanja na andu aria maratwirorera haria me guku Kenya na gicunji kinene menja ya bururi na baimite kundu ngurani na guku ni ngwenda tumoere moko guo tumageithio ai moko nigetha mone guku gabunge queen one uguo Jack ndiramenya Jack ndiramenya one uguo mageithie iyo uguo na Ngai ni mwega Jack ndiragwetha hario ndirakunyita na uhoro ucio ni mwega muno na tugacokia ngatho wakeri andu acio maratwirorera haria uguo koguo video ino ungetua kumiona oro YouTube ungithie YouTube andu aria makoragwo na thimu itagwo smartphone ni njuga maita maingi muno ni koragwo na kindu gitagwo YouTube wagiceru tuga smartphone uga wagiceru haya uga wagiceru ate njuge ate smartphone haya na mundu wothe wina thimu itagwo smartphone niri kindu gitagwo YouTube wagiceru taiga YouTube uga nguhe ngiri ate njuge ate YouTube one ndugathita kuhete ngiri haya tumuhure iruhi wega na andu aria makoragwo YouTube ni magitwirораgira kuu uguo ngithi kuu ni ugutwirora maundu maria mothe tuthomithanagia kuu uguo na rimwe ni maundu makorwo me maritu muno na ni maundu mega muno magutuma miturire thi na mbe na gucenjia na maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira koguo ni ngwenda kumunyita ogeni andu aria muratwirorera guku mwiji guku bururi-ini na nja ya bururi tukamunyita ogeni getha mwitikire kunyitana hamwe na ithui thiini wa program ira tukoragwo twinayo ya Adapt One Family for Christmas na ni ngwenda kumunyita ogeni officially thiini wa gikaro giki muigue munyititwo ogeni ni nie na muigue mwi karibu sana ni tondu Ngai ni ekumurathima na ni ekumwika wega otoguo ndamura ndikumuiga muno na Jackie ukorwo githondeka ha nigetha andu aria meuka makona gwa guikara hari uguo thutha nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega na tugacokia ngatho hatari gute mahinda ni ngwenda kuria maitu mwe oke atuhoithie nigetha twambiririe mucemanio na mahoya andu aria mutumia umwe no uhoithagia guku mutigete mami ahoya itha igima mami au twakuhoithia haya kuhoya itha igima nginya tukire tuthie uka tuhoithie nigetha twambiririe na uhoro ucio ni mwega muno nikei tumuhuria ruhi agioka gutuhoithia karibu sana murega inyuothe mugeithia thiini wa ritwa ria Jesu nditagwo Hana wa Njikuka kana wa Petro na ndi muhonoki Jesu ni mwathani kei tuhoe thengiu Ngai mwega mahinda-ini ma mwathani ni tuoka mbere uthio waku ithana hinda-ini riri Ngai tukenete tukihera meka na mahitia Jehova ria tungikorwo tukuhitiirie na njira ya kuga na gwika ona nginyagia gwiciria na gutarania Jesu twi mbere yaku Ngai twaha kuigwira tha na kurekerwo niwe Jesu thiini wa ritwa riaku mwathani tuoka ha tukenete muno mwathani ni undu Jesu ni utukinyaniirie mwaka uyu Ngai wa iguru tutigaritie mathaa kana thiko nyinyi mwathani nigetha tukinye mwaka ungi Ngai wa matu-ini ni hinya na uhoti waku Ngai wa matu-ini Jehova riu ninge no tukenete mwathani ni undu wa mwana witu Jesu ni tonia twiciragia meciria mega na mathayo meciria matha na meciria ma kirathimo Ngai ni tuikarite muno tugika mwana to twiriganite Ngai wa matu-ini kwa waitathu mwathani na riu ni turoragia kari atia kai kuhana atia mwathani na riu ni tonia turirikaniite Ngai
uthio na mbere na kumurathima na kumutuga Ngai na kiake maundu mega na maundu manene Ngai nigetha gocithie ritwa riaku Mwathani. Ithaa riri Jesu nitukenerete ni undu waguo Ngai thaitu tunganitie o mundu rita riake Ngai thaitu no gatugomania amukira ngatho citu Ngai tukiuga ni wega na tukiuga ni thengio Ngai tugikinya mwaka ungi Jesu no tugakena tugucokeria ngatho tukwira Jesu no agereire Ngai wa iguru maundu ini mothe Jesu no twehokera wega-ini waku Jesu no amurugo twana twacokia ngatho. Thank you, tumuhure iruhiro wega, tumuhure iruhiro wega. Oguo niguo muroragia kuria ndathire. Niguo. Thank you ma'am, thank you nani doka. Ndimwiraga atiriri, ugitara ciana ciaku ka muico ukanyongerera handu hariku. Ndungiria thina no ndi muoyo. Muhoyagire muno ndonge muno. Tondu ira wa mane ati ndungiria thina ndi muoyo. Oguo niguo guthiaga muno. Na ithe wa Mwangi ni ndamuona, thank you muno, karibu sana. Tagwo John wa Atha. Ngiona mundu retwo John wa Atha ni mundu wagire mbeca tene. No ngigwa ati mundu retwo Kimunya. Ithe wa nyina kahiyo menyo ucio no Ngai ungimuiguira tha. So horo ucio ni mwega muno tugacokia ngatho. Ni gwenda o rigi kumucokeria ngatho, ni gwenda gwita mami ukioro haha nyina ng'ang'a ukio tunyite ogeni. Ndingenda kuigino muciu ni waku. Nigetha ukio tunyite ogeni. Noguo muramuona ndari na thina akoragwo naguo. No mwana muciari kuona mwana wa kihinganda ne hohoyagia nigetha atigirwo mbeca. Rikuguo ndari no horo na ndari na thina naguo. Karibu sana ukorugame ha mami nigetha woneke wega uguo ugamoro haha. Rora hari uguo nigetha ukorwo wi mwega. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ndi mwega muthenya wa umuthi na ndina thayu wa Ngai na gwatakirigiriro kia muoyo. Ndigwete guthangania kana gucoka na thutha. No njenyitire Jesu muro wa Ngai ni undu wa kundeithia na kumenyera. Ngai akumio. Ni ngenete ndira ngumuona maũthiũ manyu thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩakwa tondũ mũtiũkĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩro, mũkĩte nĩ ũndũ wa gĩkeno. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Ni ngenete nĩ njũĩ mahinda marĩa mwanoka gĩikaro gĩkĩ mwana ona hinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngai arogocwo. Na ngamwĩra ti kwaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, nĩ mwĩrĩ ũndindĩkĩte. Ngai arokumio. No rĩu nĩ nyonete guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩna hinya ona kwĩna ũhoti ona kahumbariri ũngĩ mwerũ. Ngai arokumio. Ngai arogocwo. Nĩndacokeria ngatho arĩa othe marandwarĩte Mũrang'a igũrũ rĩa gũthiĩ gĩikaro kĩgongona kĩa mwana ũyũ wakwa na arĩa matanathiĩ nĩ njũĩ no marahoyagĩra rũgendo rwega na rwa tha. Ngai arokumio. Niĩ ndingĩhota kũmũcokeria ngatho no mũcokerio nĩ Ngai ngatho nyingĩ. Ngai arokumio. Nĩ tondũ ona andũ a Mũrang'a nĩ makenire rĩrĩa maiguire atĩ andũ aya nĩ akĩmende arĩa mathiĩte kwa mũndũ gwĩtwo Gakaranja. Ngai arokumio. Ngakena na ngacokia ngatho. Inyuothe mwathire na mutathire nĩ njũĩ nĩ mwagĩire na mahoya. Ngai arokumio. Ona arĩa twathire nao mararathimwo na Ngai akamaheaga hinya. Thank you. Ndi haha ona nga niho hega mutungatiri. Haha niho nga ndironeka wega muno na nitugucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa uguo turathi na mbere. Wa mbere to ndikwenda guikara ro ringi. Gwenda ningi gucokeria ngatho. Kuma hindi ndathire Mũrang'a ni miaka 15 irathirire. Na ndathi kuu uguo ndathia guthaitha Ngai tu nigetha hingwe to ndendete gwatuika mutangathi na ndahoya Ngai atuike wa kundirikana na ngatuika mutangathi. Ndathire gwa station itagwo Radio Maria na ndanahena rugano ruu na ngirutira miaka 5 miaka 7 itekurwo ciringi ro na imwe. Njitigire ati muthenya mwa mithenya imwe Ngai ni agoka na hingurire mirango na atume maundu mothe matuike ma kugacira. Na ni ma Ngai ni okire na akihingurira mirango na ikorwo hena itua ni nduaga itua ndanatua muturire-ini wakwa ni uguo ndetikirire Kristo atuike muhonokia wa ngoro yakwa. Na gikorwo he mundu wi haha utari wetikia Kristo ni acenjagiria mundu muturire tondu ni acenjetie muturire wakwa na ni anjiguiriire tha na ni andeithirie na miaka 15 hindi turamikungũagira kundu gwitagwo Mũrang'a Ihũra Stadium. Andu aria mari kuu uguo, andu aria mokite kuu na tikuo gwitu twari na makiria andu 5,000 maihurite kiharo umwe 5,000. Na ningwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni Junior mwitite personally tondu na ndiendaga muke njuria iniki
to ndiendaga kumugia no nake mami na munene guku Sifo ni mwendaga tondu na inyuĩ tunyitanagira na inyuĩ muke muone kuria mwana wanyu athire na niguo mwekire na mwekire uhoro ucio na mugiuka na ni mwandeithirie amukirai ngatho ciakwa kuma ngoro-ini thiini hora ikaruhio na ninge igue wega uguo. Number 2 ni ngwenda kumwira ni nditiagira gutuika mwana wanyu tondu mahoya manyu maria muhoyagira na kurugama hamwe nani ni njokagia ngatho. Ni njui andu ingi muno ni hurithagio bara nyingi muno ni andu aingi ni tondu wa inyui enyewe tondu hinde mundu agacira kiarie arata aria maringi magukuhiriirie meciragia uri metaga mukaria nao andu aria angi magaikio nja. Ni ndithu nyingi muno cimenaga ni tondu uguo ndimwitaga tondu moi bati kumeta tukamunungagiria micingo ya nyama guku uguo mwina kuja no ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu ni muhoyagira na ni muthie nambe na kundirikana ni muhoyagira o hwaini ono ngoro akurikana rimwe akang'ethe ni uhoyagira raini iraiga atia nyongerere mwana iraiga nyongerere ni atende na atumia ingi biu ni thank you very much asante sana. So ni ngwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uhoro ucio na ni njukaga guku guto ni ngwenda kirathimo kianyu muri ta aciari akwa mutikana heneke nyukwa to uri uguciarite amaitu mwina kirathimo giakwa ona mwiko ni igite ekugirwo mbu ti hinyina akang'ethe nawe ni wongagirira maundu. So ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno na ndimwendete muno na ndimwiciragia meciria ma thayu. Wa muico miaka 15 mithiru ni ndonete tuikarite thi guku uguo tuikarite uguo tuikite uguo ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani. Ni tugiukire muthenya umuthi atutukire ni tondu wa maundu manene muno tukire tucokanirire twire Ngai ni wega ni tondu wa kuria turutite na hau atukinyithitie na tumwire ni wega na tumwire atiri ona mwaka wa 2026 ri ni tukwenda atwarane na ki ithui no guo tukwenda no ngwenda kumuririkania na ni ngwenda kwira muyuthi wi guku uguo ni angikorwo hena kindu kia na ndeithia muture-ini wakwa ni kindu gitagwo mahoya manahingurira mirango itari ndahingurwo ni mundu mahoya manatuma na kiari-ini uyu ria ndana muruto uyu kiari uyu nene guka hane kumwariria tugitungana nake ngamwira horo wigie mahoya na ngamwira kuria turithia kuhoya na ni njima kiarie ni oi ati riu mahoya ni marutaga wira tondu Ngai ti mwaganu ona kiu urenda Ngai no egukuhe wa mwitikia koguo ni njitikitie ati Ngai mandiko maigaga atiri tondu mutungatiri nda kuhunjia thini buku ria Samueli wa mbere muharu wa 2 ati Ngai niwe woyaga muthini akamuoya na iguru mwagia muoyaga akamuruta kira-ini kia mahuti akamutu wa kuriandara na nene ni Ngai wa bararagia na ni Ngai utu unyihanagia mandiko makoiga atiri ati Ngai niwe wa bararagia amwe na akanyihia andu aria angi na ukorwo ati giti kiu njikaragira kuria gwa kameme tikio kinene muno kiria kinene muno ona ni giki ki haha tikio kinene muno no riri ni tondu wa tha cia Ngai agatuma kana akakanyu na ni ngwenda ndimurutire wira hana ni njikaraga ngimurutira wira ni ndikaraga thi ngandika ngoria mawira ni momoka kuri ni wira wakwa ni guthie guthaitha Ngai na kumumatha na kumuhoya nayo mirango yothe tuike ya kuhinguka no toguo ndimwirire ni ndimuhoyagira tondu ni hoyaga itura riri ritu rikagia na njira itura riri ritu rigacenjia itura riri Ngai akahingura mirango na Ngai ni arutite wira ni tondu barabara ni irokire kana ndinoka Ngai ni araturikania kana ndanaturirikana ni ndimuhoyagira muno na ndatwa kumuruta ni gutire mundu itogo itura riri aria mathirukirie guku ginya kuria kwa nyina Njiri na kuria kianda kwa nyina ginya Mosa wa Karwenji na ndamuona haha uguo ni ndimuhoyagira muno rimwe ni njuga muthenya mwe ngamuhoera inyuothe ginya kwa nyina Mburu kuria kwanyu Muthoni acio othe ngamuhoera raini to ni njui atiri kiria mundu ahandaga no akagetha tuikare tukiendaga Ngai na tuthi na mbere na kuhoya na aciari ni ngwenda kumuhe challenge imwe niki tutigakue ngoro ni tondu wa ciana citu ciothe ni citu ona eko ni kuri unyuaga ona ni kuri wonaga ringi taingirie thiini wa matawa ma kurefia thie na mbere na kuhoya Ngai no agacokia tondu ti mwaganu
Mandiko maiga mutumio na kiu nikio gitumikire ubati ukoro wi nakio ukeraga Ngai. Mandiko maiga atiri Joshua igire atiriri ati nie na nyumba yakwa yothe turitungatagira Ngai. Ugithie gukoma ugathaitha Ngai ukamwira nie ni njui ni ndakwihokire na ngihonoka na ngigwitikira. Mandiko maku maiga atiri ati nie na nyumba yakwa yothe ni turi gutungatagira. Na wihite na uge ndugathie kaburi-ini utonete othe magarukite na makenda Ngai na Ngai akamacenjeria miturire. Koguo tuthi na mbere na kwenda Ngai tutigakue ngoro ona kwarito hatia ona gwathi atia. Ngai ni atemaga njira, Ngai ni ahinguraga njira, Ngai ni atumaga maundu mothe matuike ma kugacira na maundu mothe ni megutuika ma gukora makigacira. Koguo ni ngwenda kumunyita ugeni na no tuguthie ro wega. Munene ndirakwirite andu 200 ndio no tukingiha no mutikamake Ngai ni ekuruta wira wake. So ni ngwenda tutigeikare muno haha mbere ya mutungatiri uke ngwenda twambiririe kana twambiririe twaririo munene mutungatiri twambiririe the vice versa ya miario nigetha tukorwo twiho na tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno before tukinyite muno kana tuikarite muno ni ngwenda kunyita ugeni andu maiganona aria andu maiganona aitura riri munene mbere ya ukite nigetha nyina moco wa Karwenji twoko tugeithie uka ni njui ndugwiciragia Ngai no witwo ko tugeithie maitu one uguo niguo Ngai akaga atia uko tugeithie on behalf ya andu aya wariuruka undu na nitugukena muno tucokire Ngai ngatho ni tondu waku one uguo kama Mose witu no athia kanitha wa Katholiki nari wa kwaya neimire haya thank you ko tugeithie nyina Mose na nitugukena muno Akadia mwihoko amwe mahoya-ini murega inyuothe kajuga na inde mwega ndaharitwo ni makiritu murugi njenga wa Karwenji oguo ndiracokia ngatho nyingi muno ora inyuothe ngimwira karibu sana thini wa gikaro giki na undu umwe ingenda kuga mahoya-ini maitu ma hwaini tugithaitha maitu Maria ona mutheru Joseph mwikaria wa micii itu woi tukarikanaga mwana witu ni tone aturirikanaga na ndahurwo thimu hwae ndi woi Ngai ni mwega tondu kwi mundu utari na gia kuria kwi mundu utari na mwihoko kwi mundu utari na kirigiriro no ni undu wa Ngai ni twina mwihoko na twina kirigiriro uguo tuikare he Ngai na tukimwendaga tukimukumagia tukimugocaga nake ni ariukaga gututungatira akendia mwihoko hamwe mahoya-ini na ndi wakame kia mutheru ana na Joakim. Thank you asantulire maitu ruhiru wega na Ngai akurathime muno maitu ni tondu wa uhoro ucio ithui buru kuria kanitha wa Gatoleki tuga mwihoko nduragaga ngoro na inyu mugacokia tondu wendo wa Ngai ni wiitiriirio ngoro-ini citu mwihoko nduragaga ngoro ni wiitiriirio ngoro citu nyina miario ko haha nawe gwete oro kaundu ni ekuhota guka haha na ni etunguheire ukoro ha maitu ukoro haha ukoro haha gutiri mundu ngubangite ni ekwari no ithe tiwega kuigua kuri andu aria maroiga thank you ko rugamio haha karibu sana Mwathani Ngai agoco ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani muriega ni tukikenaga muno ni ngugi na ni atumburagia ona tukungite Mwathani Ngai agoco ni gikeno kinene muno ni aturehagira andu othe na agaturehera ageni tuterigaine tau no andehera mwana wakwa wi haria witagwo Kinyanjui niwe miare Ngai anenehe riu ngakiuga ati na njira nguhi mwana o witu ni atuonereirie manene na tugaconoka twihumbagira muringiti wa ngugi ni ndateire uria ndari naguo ndihumbire wa ngugi na ngionia ciana ciakwa nguruta uyu ndihumbire wa ngugi Mwathani Ngai agoco na ni mwakeigua akiuga ni arika rimwe na mwana wakwa wa kihinganda na ni ndimukenagira tau anahurira haha ndamwatwe kwa ngugi nikio thimu itaraigua Ngai anenehe uyu ni kiama kinene giukite itura ritu nuthi na mbere na gutuhangira na Ngai mbere yaku Mwathani Ngai agoco ndemutati na njira no ndurakombeni ni Mwathani Ngai agoco na wenda mitiri njira ni ngugucariria tondu kanua kau ni kondi na ni hetwo ni Mwathani Ngai anenehe na ni uguo ngugi witu
Thank you. Wenda mĩtĩ wĩre nyina njambi. Maũndũ mothe mũhũre irohero wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ matũrĩte campaign gwa kahinda kanene mũno na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ndĩmwĩciragia tarĩu he kaũndũ ndĩramwĩciragia nĩ tũkũruta wĩra ũcio na kĩarie. Gũkũ no mũthiaga ngurubu cia atumia. Nĩ mũrĩ kĩũngũrũria ngurubu ĩrĩa yana harĩa Gatharo ĩtagwo atĩa? Nĩ ndĩramwĩciragia mwĩtĩkie nĩ ndĩmwĩciragia. Ndĩna mũrata wakwa ingĩhota kwarĩria ndĩramwĩciria ũguo atumia. Ndĩmwethere thani cia magongona. Onogono o grupu tũmĩhe thani magana maigana ũna nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na ageni mũtigatecekage mũno. Na nĩ ngũcietha ndamwĩta nĩ mũgaciĩra mũikundi cigana gũkũ nĩ nyingĩ. So mũnene wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence nĩgetha ũmenye nĩ cigana. Mũtungatĩri Ndegwa Mbuno wĩ mũkami nĩ ciathondekaga. No atũhe na bei njega nĩgetha amaitũ hĩndĩ ĩrĩa megũtũngana ngurubu-inĩ na maũndũ-inĩ mao magatiaga gũthiĩ kũhoya thani na kũrĩa makorwo mena thani. Hau nĩ ndĩmwĩcirĩtie ta mũndũ na hakiri njega. Nyina Njoku wa Mĩca coka. Nĩ njũĩ ndũrĩ warĩria andũ ta yoka. Koro haha gũkũ. Githe ti wĩ ũrĩa. Ũkoro haha. Atwendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio. Rekei twĩgerekanie na wendo ũcio wake twendea. Haya, ona no arĩrie hau ũguo. Nĩgetha warĩrie wĩ. No mũhũre mbica ĩno. Nĩgetha tũkone ũguo mũhũrĩre mbica ĩno arĩria haha. Arĩria hau. Na ndiramenya Remi athire kũ. Mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo. Gakuhĩrĩrie ũguo. Mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo. Hamarĩtwa kũrĩ ageni njĩtagwo Margaret Wanjikũ wa Kĩarie kana nyina wa Njoki. Njuge mwana ũyũ nĩ wakwa na nĩ mwana twendete mũno. Na twĩna gĩkeno mũno nĩ mwana ũyũ nĩ ũrĩa twĩkĩire gũkũ. Ona tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere ya Ngai. Tiga Ngai arathimage mwana ũyũ mahinda-inĩ me mothe. Nĩ tondũ ta rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mweri 24 gũtakanunga mũgate nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Arathimwo nĩ Ngai. Ugai abarikiwe. Amen. Thank you. Haya. Ihugo njera maikoro ukaha nyina Njoki unegire ukorwo hahoro uguo. Wega waku ĩ mũraihu. Mutumia ũcio nĩ mutumia ahete gĩtĩo mũno. Tondũ nĩ ũkũmũririkana nyina Njoki nĩ arutĩte wĩra mũritũ wa kũrera ciana. Gũkua ndungu. Mena nyina Abita. Wa Muna. Atumia acio nĩ marutaga wĩra wa goro mũno. Nĩ njokagia ngatho na kuona ciana cianyu irũgamĩte nĩ cokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Korwo he mũtumia ũngĩ ũtũmaga amenye nĩ kũrĩ Ngai nĩ ũcio wĩtagwo Lucia ũyũ. Lucia rĩrĩa ndakuna nĩ njũĩ Ngai nĩ acokagia mahoya. Ngai atũrĩa kũrathimĩte mwĩna kahinya waku na atũrĩa mwĩkĩte wega. Thank you very much. So tugacokia ngatho ndona Mũmbi ndarĩ arerũha mwaka ũyũ. Nĩ ũguo na nĩ ekĩrire mĩbuto na atirĩ thĩna Mũmbi wa gwĩkĩra mũbuto. Mũndũ nĩ ohe bunda yake harĩa gwĩka atĩa? Harĩa kwenda. Nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno wa Mbui ũka. Wa Mbui. Mũtumia ũyũ nĩ mũĩ nĩ twamwakĩire mũciĩ. Mũtungatĩri Ndegwa Mburu mũtumia ũyũ etagwo Wa Mbui. Na nyũmba yake nĩ kũgwa yagwaga na nĩ twathire kũu ũguo. Na mũtumia ũyũ nĩ maitũ. Tondũ mwanake wake ũgwĩtwo Kamau. Twagimara nake ihinda rĩmwe na Kĩarie nĩ twathire ndwarĩ ho tũgĩakĩra mũtumia ũyũ na tũkĩmũhe indo ciothe cia nyũmba. Rĩu mũtumia ũyũ aikaraga ta mũthũngũ. Ngai nĩ akwendete mũno na nĩ agwĩciragia meciria ma thayũ na no egũthiĩ na mbere na gũkũrathima. One ũguo nĩ one. Haya nyita gaka. Nĩ njũĩ waringire kĩama kĩnene nginya rĩa tũciaranĩirwo magĩtigwo magegeaire. Ona kĩndũ nĩ kwĩrehe igwĩtia tondũ nĩ wahandire ũndũ ũtakanĩra nginya mũtũrĩre-inĩ wakwa na itũũra rĩu rĩrĩ othe. Nyonaga ciama nene ũkona ũndũ nĩ werehe na bakwĩrehe nĩ mũhũthũ kũrĩ wa kũgĩrania. Rĩu nĩ nyonaga Ngai na ngiuga nĩ gũkũirigũrĩra. Nĩ egũkũirigũrĩra acoke akũirigĩre tondũ tũtũragio nĩ kũirigĩrwo. No ũngĩirigũrĩrwo nĩguo mũndũ amenya Ngai ũrĩa amũrutagĩra wĩra.
no riu ndiroiga ndiri o gite-ini giake ndirĩ ndirahoteka na ndiramwĩra ona marituha no ngũtwarana namo niĩ njũĩ ena hinya na ena ũhoti na ngwĩraga ũrĩ o mũnene tu tondũ kũrũgama kũrĩ arĩa atatũ kwarĩ hinya na kwarĩ na ũritũ no rĩu ngĩonaga ũritũ nyonaga ũhũthũ tondũ marĩa ndĩragererio nderwo no nginya nyũmĩrĩrie tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki niĩ njĩraga Ngai agakinyaga mbere agakũgitĩra tondũ ciĩko icio wekire nĩ igũtũra nginya igũrũ Ngai nĩ ararĩona ũkarigicĩrio ona waka kwenjerwo marima Ngai agagũthikĩra mbere agakinyaga mbere Ngai agakinyaga mbere nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wahota na ũkĩhota nginya arĩa tũciaranĩirwo mokaga makanjũria biũ nga nĩ ũhoyaga Ngai wa mbũi ngĩmera Ngai ndirĩ ndetĩkĩra ndĩmũtige na thutha tondũ ona mũrimũ waneneha nĩwe neaga ngamwĩra we nĩwe ũĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ ona kwaritũha ona gekũrĩa kana kũnyua arĩ o gĩtĩ-inĩ na arĩ ona hinya athiaga mũnyitĩrĩire nginya ona ndagĩka ĩno nginya ona ndagĩka ya mũico nĩ ngĩgũka rĩu nĩ njugaga nĩ ngatho tondũ wahandire ũndũ ũta itũra rĩu kana bũrũri wĩ mũgima nĩ monaga hena kĩndũ gĩokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na ũgĩcenjia ona kana nĩ kũrĩ na mũrimũ tondũ mũrimũ ũcio mũndũ he harĩa erĩtwo arute wĩra na hatarĩ hake he kũu kũngĩ nĩ kwa Ngai na ngiuga mũtũrio na mũtũrio biũ na Ngai agakinyaga mbere niĩ no ndiganĩrwo nĩ inyuĩ no Ngai ndakariganĩrwo nĩ inyuĩ nĩ nguga nĩ ngatho ndikwaria maingĩ. Thank you maitũ ũcio Ngai aro mũrathima na no thia ngĩgeragia gwĩka maũndũ marĩa mwanjĩrire nĩ mũĩ maũndũ marĩa ningĩ twarĩkanĩire mũtungatĩri Mburu na twarĩ nawe gũkũ Wacikũ nĩ ingatĩtwo gwake Wacikũ na ngĩrĩra andũ a itũra atĩ nĩ ngũthiĩ ndĩmwethe na maiguithanie na heo gwake na tũmwakĩre na mũgĩũka tũkĩmũhingũrĩra nĩ Ngai wekire ũguo kana ti Ngai Wacikũ ko tũgeithie mũrĩa iruhi ũcio nĩ maitũ witũ ndingĩmũtengũra ena gĩkuo kĩega Ngai mũndũ ũyũ ena mũndũ muona ũrĩa ikarĩte wega na ndakũrie ndũkanorio nĩ mũndũ mũgima ndoragio ũrĩa gwĩ. Thank you so much, karibu sana tũgeithie. Mwathani agocwo na niĩ nĩ Ngai ngũgathĩrĩria mahinda-inĩ maya nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega na nĩ ahonoketie nĩ ndoiga Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wakwa nĩ tondũ nĩ nyonete ũhotani wake ndacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngũgĩ nĩ tondũ ndieciragia no njoke nĩ tondũ ũrĩa ndagĩthinĩkanĩtio na ngahana ta ndagĩconorithio no nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ Ngũgĩ nĩ Ngai wa mũhũthĩrire na agĩthiĩ akĩaria na andũ acio na agĩtuĩka wa gũcoka mũciĩ kwoguo nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ nĩ manene nyonete akĩndongoria na akahotanĩra ũguo ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokia ngatho ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha na njuge Ngai nĩ anjĩkĩte maũndũ mega kwoguo nĩ hoyagĩra Ngũgĩ ona rĩrĩa yothe ngũhoya ndirĩ ndariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai aririkanage Ngũgĩ na mũtongoragie na mũtũrie matukũ maingĩ nĩgetha arute wĩra ũcio arutaga. Ngai akũrathime. Amen. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Na mũtumia ũcio ndarĩ smart. Thank you maitũ Ngai akũige matukũ maingĩ na nĩ tũkwendete mũno na tũgwĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrarĩkia mũtungatĩri no ndingĩenda gũthiĩ tũtarĩtie na mĩracoka haha nĩ ngũmuonete gũkũ eko ũkoro haha ikarĩte gatati o kahiki na nĩ wega ũguo nĩ ũguo koro haha nĩgetha ũtũgeithie na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya kei tũhũrĩre mĩraco rũhĩ nĩ tondũ wa nake mĩraco ithe mũtikĩmũĩ nyũmba yake ti kũgwa yagwaga na tũgĩthiĩ na tũkĩmũthondekera nyũmba na akiuga nĩ ekũrehe mũndũ ithe ti wega tũ-update twĩre maũndũ harĩa akinyĩtie koro haha twĩre maũndũ mahana bogeithanie mũrĩega ona ndĩ mwega ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũhe mũciĩ mwega akanyonekera andũ arĩa marahĩtũkĩra haha makaugaga gũkũ no kwa mũndũ ũrĩa waikaraga hana ũguo Ngai nĩ mwega nyũmba ĩyo yatũraga ĩinamĩte mũthenya ũmwe nĩ okire nyũmba ĩno rĩ ĩkwenda ĩthondekerwo nĩ andũ arĩa me gũkũ mũciĩ mũndũ ũguo aigua nĩ mĩraco rĩ
agaikara ũguo ũrĩa ũngĩ ũguo rĩu rĩ kwĩna Ngai matu-inĩ na nĩ ngenaga rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nyonete Ngai na maitho na gũtirĩ mũndũ wĩna gĩikaro kĩega mũthenya wa ũmũthĩ ta Mĩraco. Wow, tuhũrĩre Ngai rũhi. Oro ũguo tu na mũndũ ũregete kũgĩa nĩkĩ? Mũndũ ndĩkwaga njagĩte na ndikota mũndũ ũkũndĩa angũrũtage mũndũ ũngwenda ona korwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nyinũke nake ĩyo mũthĩ nĩ mũndũ ũtekũhĩngĩca maũndũ nĩ ũkũhota maũndũ icembe ndĩna rĩo no icembe ndĩna rĩo na hũma ndĩnayo no mũgũnda nĩguo njagĩte wa kũrĩma. Amen. Nĩ kwaga gĩte hũma na icembe ciĩho hĩndĩ rĩ mũgũnda ũkĩrĩkũ na ndiĩ mũgũnda kwene gwenda hakwa na ngawona nĩ ndaũrĩma na ngawona. Karagĩka atĩa we nawe? Ndarĩma mũgũnda rĩ ngawona hakuhĩ ngatiga kuonera kwene yeni hakĩrĩ hega. Thank you. Oya iguoko na igũrũ tũrathime mũthuri ũyũ. Oya iguoko na igũrũ, oya iguoko na igũrũ, oya iguoko. Oya wega ĩkorwo hitha ithiĩ tũnjege tuge Ngai aromũririkana. Abarikiwe. We abarikiwe. Aya, thank you. Mũthoni ũrona atĩa we mũthoni? Andũ haha. Mũthoni wa nyina mbũrũ wa Gĩcembu ndũbange maũndũ mayo ũhoro ũcio ũkĩ ũthirĩte. Aya, thiĩ wĩikare thĩ. Aya. Ũrenda ũrĩkũ? Haha hena mũndũ wonete. We ta thiĩ. Tia kũrora nyina njiri. Thank you. Rekei tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you. Ngai nĩ mwega. No tũthiĩte wega. Na tũndikwenda andũ aingĩ mũno twarie. Athuri no matarĩtie ingĩ. Mũnjĩtĩkĩrie njĩte ithe wa Njenga ũkĩoro haha. Nawe ũgwĩtio kaũndũ on behalf ya andũ aya. Nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Thank you. Mũrega inyuothe. Kwa marĩtwa nĩ Mbugua wa Njenga. Na itũra rĩkĩrĩo rĩrĩ rĩa Kabunge. Na nĩngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno Ngũgĩ tondũ ti andũ aingĩ macokagia meciria na thutha na ta kũgwetekete we mwenyewe agweta aingĩ arĩa mateithio nĩ Ngai mũndũ arĩage wiki atĩ no ndogo no we ti kũrĩ mwangerũ mũrĩ gwĩka ũguo no nĩ Ngai ũmũhete wĩkio akaririkana andũ nĩ tũkoragwo gũcokia guoko na thutha na koguo no tũmũcokerie Ngai ngatho mũno atumuhoere Ngai aria mauma mbere itu mararia tondu we nauga ne kandeithia na mahoya uguo atikitie mahoya twamuhoera Ngai witu rie kumuigua rie gutuigua na murathime kana yate andu aitu ngwĩcia nĩ mũthuri wa bata na araria maundu mega uguo onagwo nĩ andu aingĩ na tutwaraga hanene tukĩmunyite mbaru na thuthi na mbere kumuhoera Ngai amurathime na mwĩke wega na ya gĩkabatara nĩ ũndũ witũ rĩ twĩkuo Ngai akũrathime. Asante. Thank you very much. Asante sana. Aya, thank you. Nĩ njũĩ nĩ mũnjĩciragia maũndũ maingĩ mũno. Mugaga ingĩrũgama gĩtĩ mũngĩthura kĩroko. Mũngĩthura kĩroko. Niĩ ndirenda. Thurai kĩaria ara nĩwe ũrũgamĩte. Niĩ ũndũ ũmwe niĩ nyendaga mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩ Ngai ũcio wanjiguĩrĩire tha ndĩmũkinyĩrithie andũ arĩa angĩ. Kana atĩ andũ a Ngai. Koguo maita maingĩ mũno tumenyarĩte mũndũ akĩheana kĩndũ nĩ tondũ although mũndũ rũciũ rũtikĩmenyeka ũrĩa rũkĩhana no niĩ wega wakwa nĩ gũtambia wega wa Ngai kũrĩ andũ na kũmwĩra Kristo nĩ amwendete na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũgaikare mũno kĩarie oka ndahũthĩra rĩtwa rĩu mamwĩtaga ithe wa Thibora nĩ rĩtwa rĩake ithe wa Thibora. Thank you. Rekei ndĩmũgeithie mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũmũkumia Yesu Kristo
maitũ Maria niĩ nĩ Ngai wakwa ngũgathĩrĩria tondũ nĩ gũkĩire na thutha wa gũkĩa o mũndũ aeona mũgima. Ũndũ ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩu nĩ kĩama mũringĩirwo thaa 9 cia ũtukũ. Niĩ mũthenya wa gũgĩũka gũkĩa ũhoro ũyũ nĩ ngũwonete, ngeciria ũhoro wa Mr. Ngugi Karanja atĩ angĩkorwo Ngai nĩ ekũmũteithia akorwo hamwe na ithuĩ kũngĩkorwo gwĩ kwega mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ rĩu nĩ mathaa tũratara, ĩno nĩ Christmas mbere itũ na kũrĩ mũndũ nake ũroragia hihi angĩkorwo mũthenya ũcio gũgakorwo kũhana atĩa. Hitho ĩkĩrĩ haha wa Karanja Ngugi nĩ aronetio nĩ Ngai atĩ mũrwo hamwe na kĩrĩndĩ andũ a Ngai, nake Ngai endaga ũguo. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ rĩa Ibonia, rekei tũcokerie Ngugi ngatho na makĩria mũno tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo kwĩna matũra maingĩ mũno na tiga Ngugi njũĩ ũkaga gũtuona. Kwĩna andũ angĩ mena maũndũ manene mũno na matirĩ meciria horo ũcio. Tũtikiuge Ngai witũ nĩ mwega waririe na Ngugi, ithe Ngai ũcio ti mwega? Na tuge atĩa haleluya nĩ ũndũ wa gũtũhe mwana ũyũ. No ningĩ tũthiĩ na mbere tigatigithĩrie tũgĩthaithaga Ngai tũkĩmũhoyaga na tũgĩe na mwĩhoko. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Ciama iria mũkũringĩrwo itũra rĩrĩ nĩ ciama nyingĩ mũno through Mr. Ngugi. Ithe wa Wanjikũ, Ngai agũteithie na kuongerera matukũ na tũkuonage, na nĩ waigua thaa 9 nĩ ngũkuonete na ndaire ngiuga nĩ gũgũkĩa nĩ tũkamenya ũrĩa Ngai egwĩka. Thengio mũno, Ngai akuongere matukũ na ũtũre matukũ maingĩ mũno. Ũkage na ithuĩ tũkũhoyagĩre na wona ageni ndĩ Nyoro tũrehere. Asante sana, Mungu akubariki. Thank you. Maitũ Ngai akũrathime. Thank you. Mũthuri ũcio nĩ tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you. Mũtikamake mũtungatĩri ndegwa mbũrũka make andũ maingĩha. Ũyũ nĩ Ngai wĩtanagĩra mũcemanio ũrĩa Ngai egwĩka nao nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa. So mũnene ndũgamake tũna kana ũretĩte andũ 200 moke andũ 1000. Ngai nĩ mũkũruta wĩra na nĩ ndimakaga mũno tondũ Ngai nĩwe wĩtaga andũ na akamahũnia kũringana na ũrĩa angĩona kwagĩrĩire. So mũrangenia mũno ũguo hena mũndũ ũtokĩte mũtimũhũrĩre thimũ mũmwĩre oke. Ũndũ ũmwe njĩkĩrĩra nĩ ũndũ ũmwe niĩ ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndanona Ngai akĩningĩra ciama ngona na maitho ũguo, rĩu niĩ ndimakaga nĩ atĩ rĩu anga kana nĩ tondũ waki mĩaka 15 mĩthiru ndamuonete mũikare thĩ hau, koguo tirita rĩa mbere kũmuona ona mũngĩihũra hau. Ngai nowe gwĩka ũrĩa na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. So nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu na ngwĩciria ndikwenda tũikare mũno. Nĩ andũ aingĩ mũno. Ithe wa Kahĩhia ndanoka, ndiramenya nĩkĩ nyina Kahĩhia ndarĩria. Sawa, nĩ sawa, ndingĩenda one ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya. So nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ nĩgetha tũgĩikare mũno, nĩgetha tũhote gũthara mathaa. Mũndũ wĩtwo Jackie twĩbange harĩ ũguo nĩgetha Kinyanjui tũgucĩrie ngari ĩrĩa harĩ ũguo nĩgetha ĩrĩa ĩcoke ũguo. Tũbange kaũndũ tũrenda kũbanga ũguo harĩ ũguo thutha na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Mũnene nĩ ngwenda gũka haha nĩgetha ũgeithie andũ aya ũcoke ũtũtwarithie hau hangĩ na tũmũhũre rũhĩ agĩũka gũtwarĩria. Nĩ wega mũno MC Ngugi wa Karanja. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũtheithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũrĩega inyuothe? God is good and all the time. Wow, and that is his nature. Njuge wa mbere nĩ ngwenda kũmũkaribisha officially. Nĩ njũĩ twĩna ageni mokĩte kuma kũraihu na gũkuhĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ibonia rĩ thĩinĩ wa Escarpment ward ya Rarikirenga, na tũkĩrĩ thĩinĩ wa Rari na nĩ ithuĩ twĩ mũico ũyũ wa Kiambu tũkahakana na Naivasha Maĩ Mahiũ. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Joseph Kamau wa Njoroge kana wa Mamu. Nĩ niĩ Ngugi kĩbindi-inĩ gĩa kwĩbanga
etaga Cibũ Kamau wa Mamu nĩ angeithagia kaingĩ mũno na aka update maũndũ ma itũra rĩrĩ na nĩ atũnyitagĩrĩra mũno. Njuge ona ndirĩ na maũndũ maingĩ ingiuga tondũ maingĩ nĩ moige, no nyende gũcokeria Ngũgĩ ngatho in a special way nĩ ũndũ wa ũrĩa etĩkĩrire gũcokia makinya na gũkũ rĩrĩa tũrarĩ Mũrang'a, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũtwarĩte Mũrang'a na arĩa mahoire thabarĩ ĩyo. Nĩ oiga haha oiga atĩ niĩ na mamu wao nĩ ithuĩ twetire andũ nĩgetha mathiĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ oiga ndekwenda andũ magio, no tũkĩmwĩra ona angĩkorwo ndarenda andũ magio, mũtũrĩre-inĩ andũ matingĩaga kũgiĩka. Ũguo arĩa magie nĩ tondũ tũtigũtũra tũmagiaga hingo ciothe, na nĩ twagĩire na thabarĩ njega, ona gatu karĩa kendete kũgĩa na ha escarpment ka ngari itũ, atumia atatũ makĩũmĩra no mahotire gũthiĩ, na arakoragwo akĩnjũria mũno ũrĩa marenderea, na ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ twĩnao gũkũ nĩ maiguire wega within 1 week kana 2 weeks, na Ngai agĩteithia. Na njuge ona niĩ rothe twahotire gũthiĩ Mũrang'a kũgirĩci igongona rĩu, ona nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ timu ya gũkũ nĩ yonekire, na hangĩarĩ na thoni mũno mũndũ ũyũ arũgamĩte ena igongona inene ũguo gũgĩtuĩka kũrĩa aciarĩtwo gũtirĩ mũndũ wonekanĩte, na ndũrakĩgire na apiro na agĩcokeria andũ acio a Mũrang'a ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkũrĩria mwana ũyũ, na rĩu mamũkũria na ithuĩ tũtagũtuĩka gũkũrĩra hamwe nake. Nĩ moigua maũndũ marĩa akoretwo agĩka itũra rĩrĩ, andũ acio moima haha akĩire nyũmba tũtwaranĩte na kagathabarĩ kau, na ndĩramenya hetwo nyũmba tũigana ona ũguo ndĩmwĩrĩte na no aigĩte mũbango-inĩ. Nĩ agweta ũndũ ũngĩ ningĩ wa indo cia ikundi icio Mr. Ngũgĩ nĩ tũkũrayas na ciothe nĩ ũgũkorwo nacio wabatara list ĩyo nĩgetha ũtuĩke wa kũmanyitĩrĩra na nĩgetha ũgai irathimo. Na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ ona matangatho gwa Kameme twagĩa na ũndũ tũrenda kugĩrwo no gatũrĩhagio ĩ thĩ mũtiguaga gĩtangatha athiaga ũguo akaiga kaũndũ na ndũmĩrĩri ageka atĩa ĩgakinya. Njuge Ngũgĩ na njĩta ndĩmũ invite na Ngũgĩ nĩ wakwa ũtandigana ũtanjeterera. Ngũgĩ ndĩmũhananagia na karũgano karĩa karehanagwo ga kĩmbu na Warũbũkũ cigĩthiĩ ihenya. Warũbũkũ agĩkinya agĩkora kĩmbu gĩkĩmwĩra atĩa ndũkanjikarĩre, anjĩra getha andũ 200, agacoka hau agaikia Facebook mũgoka ona nĩ ngwĩra akĩarie kohoro kau harĩa haiga andũ 100 wĩre athuri mabange andũ o itũra andũ at least andũ 30 ngeni na ndagĩka 10 ndathi Facebook page yake na YouTube ngona andũ merĩtwo mũgoka inyuothe. Rĩu rĩ na nĩ ũndũ mwega nĩ tondũ nĩ akoragwo na wĩtĩkio, na akiuga 100 coka akagĩa na wĩtĩkio atĩ ona moka 500 no egwĩka atĩa, no tũkũgĩa na kanyamũ karĩa kanini keho na tũtuĩke a gũtwarana. Njuge nĩ ndĩrenda kuoya ihinda ya inyinyi mũno heo ndasi gũkĩte nao please moke ũguo nĩ marĩtie tiarĩ mũke haha nĩ ũndũ wa kamera wa na madam we wambe ũikare o hau wa Maina na wakĩhara mũtirĩ ũndũ mũkuga heo das na wakahia nĩ ngwenda kũruta apology yake Ngũgĩ wĩra ũrĩa wĩ ground nĩ worutĩte athire kũhanga mũthuri ũcio ndarĩ akũra no arehangĩra na any time no akorwo agĩkinya. Ũguo ndĩna yo ndangĩ matarĩ ho ngwenda wa Maina egweterĩtwo peke yake wakĩhara nĩ ekwĩgwetete ithe wanjaga nĩ ekwĩgwetete uno yo dawa escarpment nĩwe tũrayacaga nake mwena wa escarpment wĩgweterĩtwa ũguo tũtwenderee. Ngai ndĩmũgeithie inyuothe mũrĩega. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũka tũnyitanĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ twanetwo na tũgoka hau tũkĩte ta mĩaka ĩyo 3 na gaitũ nĩ atwĩkĩte wega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Thuo, ndungataga na mwena wa escarpment, ndĩ mũrũgamĩrĩri wa itũra rĩu. Good. Escarpment Center rũgamagĩrwo nĩ mũtumia ikarai thĩ tondũ nĩ mũkwĩgwetete wakahihia njĩra agĩũka oka Mr. Ngũgĩ nĩ tũkũmũhe handũ heo ndasi angĩ marĩ o njĩra arĩa tũrakoretwo makĩmobilize nao. Rĩu escarpment tũrĩ arathime nĩ mũĩ ndĩrarutaga wĩra escarpment sublocation na Ifonia sublocation ndĩ mũciarĩrĩre o mwana wa gũciarĩrwo gũkũ escarpment. Ndĩrenda madam ũke haha ũgeithia andũ ana uge ciugo igĩrĩ nĩ tũraĩ na baratha na andũ amwe no mũtiahotire gũka mwena ũrĩa no ndũ mũtoĩ rĩrĩa ndĩ rũtha
no uri koragwo guku uguo ndandikirwo escarpment peke yake andikirwo nginya guku na wira wothe wa thirikari karibu wigweteretwo na ukiugire kaundu kari ukire nako Ngitho John ndamugaithe na ngaithi cia andũ a mwathani mũrĩega twĩ mudi-inĩ wa Christmas. Merry Christmas. Mũtarĩ akenu. Merry Christmas. Yuga ndĩ mũkenu arĩtwa njĩtagwo Mary Maiga wa Wachito ni assistant mwerũ wa mwena wa escarpment. Nĩkenete nĩgũkorwo ndĩgĩikara gwĩkĩ ndirĩ ndakinya gũkũ rĩrĩa tũgũkaga na wa Maina ndakinya gũkũ ndoka ndageithia Ngũgĩ na ndageithia mamu wao no gũthi na hau nyujire ndakora twathomaga na mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na ng'ang'a wa twathomaga na Wanjikũ na ng'ang'a wa ndakora ndĩ mũciĩ na ndatuĩka wa gũkena mũno. Nĩkenete nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ igongona rĩrĩa twarĩ narĩo mũthenya wa Sunday mwena wa escarpment nĩgetha ngĩingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa assistant chief thĩinĩ wa itũra rĩa escarpment atogwa John Igane nĩ ndĩkoragwo ndĩ nginya mwena ũyũ wa Ifonia koguo nĩ njũĩ no ngũthi tũkĩmenyanaga na nĩ ngũthi na mbere tũgĩkoragwo tũkĩrutithania wĩra na ithe wa John. Thengio ndakena mũno nĩ Ngũgĩ nĩ ngoragwo ngĩkũrũmĩrĩra kũrĩa mtandao-inĩ nĩ ngoragwo ngĩgũthikĩrĩria nĩ ngoragwo ngĩthikĩrĩria na ngĩrorera kameme nĩ ndakena nĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũnyitĩrĩire andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũguo ũkoretwo ũkĩhutia ngoro cia andũ aingĩ na rĩrĩa wahutia ngoro ĩyo ĩkoragwo ĩhinyĩrĩrĩku mũno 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 ũkamũteithia ũgakĩra andũ tacio maraka kuga atĩ makaruta wĩra ũrĩa makĩirwo nyũmba makaruta wĩra ũrĩa mekĩirwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩte ona tũngĩaga kuona Ngai nĩonaga na nĩngenete mũno ndacokia ngatho ũthi na mbere na kũnyitĩrĩra itũra rĩrĩ na ũthi na mbere na kũrutĩra andũ aya wĩra ũthi na mbere na kũmatahĩra rĩrĩa mũndũ imagara ũgataha ũgĩcokagia na mũciĩ na ithuĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra Ngũgĩ tũmũnyitĩrĩra na mahoya ona tũhoya itũra ritũ na igetha kũgĩe na Ngũgĩ angĩ wa Karanja ingĩ nĩgetha tũthi na mbere na gũkũrĩria itũra ritũ na rĩrĩa tuona mũndũ mwana wa mũndũ arathimwo tũtigae kũhana ta twarakara tũgakenera nginya kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ tondũ ko Ngũgĩ ti mũrathime tũtingĩrĩ haha no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrona tũkĩnungia cabaci o mũndũ nĩ ũndũ wa Ngũgĩ. Nĩkenete nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thengio nĩ inyuĩ mũkire nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgayana thigũkũ twĩ ihinda rĩa Christmas no ngĩe na ihinda rĩa kũmwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ ihũirwo nĩ irathimo tũkĩririkanaga atĩ January nĩ tũracokia ciana citũ cukuru. Ngai witũ amũrathime. Nĩ kũmũhũrĩra rũhĩ ndaigua thimũ ĩrĩa ĩratigia thikũ ici nĩ fire si fire Ngũgĩ no akĩigua ũrĩa ũrakĩandĩkirwo wĩra escarpment nĩ classmate wa Wanjikũ no ndũgakĩhĩtie ti kuga atĩ wakĩhĩtie atĩ ndagũkuoera hatua no ndĩkĩmwĩrĩte ũkĩrĩ mũndũ mwega na njuge o toguo madam Waiga Christmas mood twĩtĩkĩre kanyamũ karĩa kuona haha nĩ ũndũ na spirit ĩyo ya Christmas ũngĩkorwo he mũndũ ũngĩ ũtanakinya haha na we wone ona nĩwe wagĩrĩirwo mũno gũgũkĩra no ũgĩka atĩa no ũkũmũnengera madam nĩ tũkorwo tũkĩruta wĩra nake tũrarutĩra ofici ĩmwe haha ya Gatharo ĩno yakirwo njerũ ya CDF nĩ harĩ nginya na ofici yake na tũrakĩenderea onake na tũrakiugire ndokĩte na mawatho merũ okĩte ona constitution ya Kenya na tũroiga macira marĩa mũrona nĩ ndanakorwo namo na gũkũ twĩna wa Mũirũrĩ mũtikamũriũkĩrie na mangĩ maretagwo makimei macibo marĩa marĩ ma tene mũmũ support nĩ qualified no thirikari ĩronire nĩ agĩrĩire na nani nĩ nyonete nĩ agĩrĩire na nĩ ararani wĩra na ihenya mũno na nĩ mũtumia tũkorwo mũgĩteithania nake mũno nĩ tondũ aciarĩirwo escarpment akarerwo escarpment akahika escarpment agathoma na andũ na ariũ na arĩa maitũ na nĩ ũndũ ũcio mũmũ support Ngũgĩ please ũndĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu ingĩaga kũgweta ũndũ wĩ itũra ndĩ mũrangĩri warĩo no hokete maũndũ maingĩ nĩ tũraririe baratha-inĩ no hena ũndũ ũrenderea kwĩna crime yumĩrĩte ya ũici wa mahiũ ona wa ng'ombe nĩ tũraiga mũikare mwĩ alert ithuĩ mwena wa security tũtirakoma na to itũra rĩrĩ ritũ nginya matũra marĩa maturigicĩirie ndĩramenya nĩ mumĩte matũra maingĩ please ndũgetĩkĩre ng'ombe yaku ya ciringi 200,000 ũmĩkame thaa ĩmwe ũmĩhingĩre
nayo thitoro thaa 3 ukome thaa 4 thaa 5 nginya thaa 11 cia rucini ugithi kuruta ukame niguo urakora ni yitwo. Please mandiko moigaga ngoro ya mundu ikoragwo hakuhi na haria indo ciake cirĩ. Mwitikire indo citu ona mahiu ona mburi muthenya ni iraiywo please. Na ni twi ona haigia ya ku identify meici ni tondu ni turamenya indo citu ciaiywo guku market na ha mai mahiu. Twaiywo thaburia na ki na indo citu cia nyumba market irathi na ha mai mahiu. Ni turapirwo nginya na security ya mahiu ni tukoretwo tukimariria metikire tunyitanire nigetha tupunguze crime iyo. Please na twaririe ciana citu gutire ciana ciroima Murang'a kana Nyandarua uka kuiya meici twinayo guku na twina thina umwe. Please andu aitu hau ni ngucokera ndaigire baratha-ini turathi tukanyita muici na tukanyita nginya indo iria iyite mundu akaigania nina kesi ndekwenda tuike ni wamuohithia akoherwo kungi ange tukanyita muici na indo iria iyite mundu akaiga ni ona ndirendaga mumumakie andu aitu muici amakagio atia na angikora we ni egukuraga ningi githu tutikiombitwo ta miruthi tukimakagia ndui tondu watho wiho. Mwitikire tugere mutaratara uria wagiriire wa justice twaiga mu reportera iyo dasi aya maturifotere moigo mutiko marifotera mu difotere nie namba yakwa ya thimu ndiuragia mundu warutaku na ni 24/7 ona madamu ni arahania namba cia case comment ni cia wira turaigire itikarutirwo maundu mangi no wira irutirwo na ni tuguteithania. Mwitikire tuteithanie please. Kwina andu nginya maroka tweta na baratha niguo maraka gutwira ni hende muna ndonire muici akuite kina na kina na akiuga nie ndikuga nigetha gutigatuike ni. Please report ya andu mwitikire tunyitanire na nigetha uhoro ucio tuike wa kwagirira. Mwendane muheane thayo Christmas nguge ihinda riri nirio motho mamenanagwo nimugo tuhuragirwo thimu na ni aitu ni arokire guku na mami we gukinya mami ndenda gutuona ngano icio tutige. Please twendane oguo ndoiga. Undu ungi kwina uhoro wa blue gum cirakorwo ikigethwo kwina market yonekete ya blue gum ithu tiragiria mundu kwendiria ci ciake iria ci mucii indo iria cirathi guthondeka no forethiti. Please tweherere forethiti ni tukuohwo na tutikwenda andu menjera tukwenda andu ohore me free nigetha twake bururi. Ndikwenda kuga maundu maingi njuga ni ndakena ni kumwita mugoka no na aria muroneire Facebook ona ku Facebook wetaniirwo ni mwene iruga ni ndire na pingamizi na niona ndimwira nyenda gwita andu ngiri na kindu agathimira no agacoka akamenyereke nyongerere mwena-ini uria na ni mwikite wega. Asanteni sana ngugireke ngucokerie no ndamya twina kibindi kingi gia keri kia the actual exercise. Thank you. Tutiguikara muno kei tumuhure ruhiri wega. Thank you, tumpigie makofi. Jack hario ri tafadhali sijui umeenda wapi nigetha tuthie na njira njega na tugacokie ngatho. Otoguo munene aroiga ni nigetha ingirwo nyandike andu aria meguka guku ingiandika andu aitu ni ona ndimenya no etete na no atetete ona mami ndamenya no etete na no atetete tondu wira wa Ngai urutagwo na waragania. That is it. Ati wira wa Ngai urutagwo na ki na waragania na niguo turathii kugo hare go hena space ekora hena space ugo tucokanire yuguo one uguo na wakinya handu hena ihwa ndukarirange ndimendete muno mahwa mau nimo matuma nyinuke uku kumona uguo one uguo tuthii uguo tuguo uguo shosho toka kaha maitu uka shosho tucana ndi akunire he githomo urathi na ndaiga uthii kinyire oro hau karahari uguo soiga one uguo thi hari uguo Paulo one uguo anyota tuthi hari uguo nigetha riri ndienda orangwo haha one uguo wanyota ino ni yaku thimu one uguo yakuonire TV ni handu cucu ndi yakuonire muraiga ni tukuagwo wana one uguo maitu tawe ko uguo kaharia maitu kaharia uguo nigetha riri haria hena space haria thutha
tia tina space nigetha tuhingure uguo one gutani tuko guti one uguo ha tugie gaciro uguo nigetha riri andu ara mena hari uguo thutha ri moke mwena uyu one thugi mere uguo matigagithie bedroom mundu akunyita oganiti ugithie nginya bedroom uguo ni na guku uguo riu mundu wi biodi na kure uguo na kuusa nigetha oke na ni twenda riu one uguo twambie kwibanga uguo twi thiini wa msimu uretwo wa Christmas Jackie kore gukwirite tafadhali nigetha twibange wega uguo nigetha andu moke one ni hena space aiko no hote kuongerera uguo hari uguo kianda hene thitiguo one uguo tacoka thutha uguo Teresia ni mwe nitawapanga kila mtu nitawapanga msikue na shida soka thutha uguo tucoka thutha aiko no hote gucoka thutha coka ikinya rimwe please ni njuiti hega coka tu thutha uguo one uguo tucoka thutha please ore gitoro rimwe one uguo tucoka thutha uguo one uguo tucoka thutha uguo nigetha twambirie kwibanga na mutiracoka ma o ringi coka yoro ringi ma hakuna mtu sitapanga kila mtu nitapanga vizuri one uguo tucoka thutha uguo thank you ona ndari guthinda ngirehe maguku ciake na niguo twina handu hega haha one uguo tucoka thutha uguo one uguo hare hakigia space uguo one uguo tucoka hau uguo thutha space iria one uguo tuhingure gacira riu ha aikorwo tuko tukihingure gacira ha uguo one uguo andu maingihire to kwibanga uria tugwibanga one uguo nigetha mundu wothe angiuka haha uguo no abange wega ndenda tuwishire andu othe Merry Christmas ni mwihariirie geithia mucio ngi high five mwire Merry Christmas and a Happy New Year haya nitoine we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas haya kwena andu maratwirorera hara nitumawishire we wish you a Merry oguo we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas and a happy thank you kuma kwa Google wa Karaja MC TV Merry Christmas and a Happy New Year thank you tore mwathani ruhi ukira hanini uthi hari uguo please one kahora guoe uyu mwira ngai nigitungu wegai haya na no wega ithe tiguo andu ara marugamite hara ukai tuingire ha nigia tugie na space kana to tugikuhiri no wega iko wi comfortable kurugama ni sawa na maundu mothe no mega haya ni atutiga ikare haha uguo twina hindi ndambagiriria kindu gitagwo YouTube ino ndahoyaga Ngai muno tondu ndaiga muturire wakwa uturite menyeretwo ni mahoya na ngihinga thiku 21 ngira mwathani ni ngwenda aiko ni kwenda nyambiririe YouTube undehere mundu wa kundeithiriria kwambiriria TV ino na ndi wiki ya mbere ndihingite kuria na kunywa niguo muthuri ugwitwo kiaria hurire na ni waitura na ni mumoi akinjuria Ngugi wa Karanja urega kwambiriria YouTube niki ngimwira sandi ndecirie no nike ndecirie mwanake uria ngiikara wiki ya keri akihurira thimu akinjira atiri Ngugi wa Karanja ndakwirire wambiririe YouTube channel na TV yaku regete kwambiriria niki ninguka na video na nguoyage na ndigukurihi urona ki nigetha twambiririe wira ucio niki iture mwathani ni tondu wa uhoro ucio kiari ningenaga muno niwe tondu ndui kana ni mubango uria wari ndui menyete ka ndi mahoya-ini ngihoya gutume Ngai ni agutumire no giuka na tukiambiriria na riu nginya hau wira uria wothe twambiririe riu niguo uyu rawona uguo so kuma ngoro-ini yakwa gitina wamukire ngatho ciakwa na mwana uyu witu hena kaundu araiga ni arenda ni aramwira oke amwire na uria ngimwira horera thugi horera ni ukona Ngai wenyihia oke tumuthikiririe atwire na tondu ni witu tumuthikiririe tugue uria aroiga na tugue uria arenda nitugucoka tumwirira tukumwira so ni ngwenda tunyithanie hici tu nigetha tumuhurire ruhiru wega karibu sana kiarie
ukioro haha na ni moy munene toru nuoka nitwira gwita andu twina muthuri ugwitwo Kiarie na tukiheana miti ya makorofia no mumituirie no muitagiriria mai turehe ngi no tugubanga na muthuri uyu ni rari na medical camp haria Kimende ni murathire ra murahotire guthie koguo Kiarie ni raruta wira mwega muno na ru tondu andu ni aya maririe umere uri urenda gukungi Ngai ni kuruta wira karibu sana. Asanti mwathani agocwo mundu othe aranyona hari twari akwa njitagwo Kiarie Kenneth wa Ngari na Ndungu ndikiwe kana muthe guku kana mami ndiuka ni mokire gwito no itura riri ni njui aigi anyu ni manjui na ni ngenete muno ni kumuona tondu andu magi na nyambiririe na gucokeria Ngugi wa Karanja ngatho tondu muthuri uyu ni muthuri mwega muno nie ndi maundu maingi muno njikaga muturire-ini niwe mundu we munini ni ageragia maundu maingi niguo ne njira ithe tiguo na nie ni ngeretie maundu maingi muno na ni ndagithomeire maundu ma media no nie ndiakihetwo kiheo gio tangathi ta Ngugi na ni ndaugire rimwe ni gwetha mundu tungiteithania nake twanjie kwariria andu kuria nenda-ini na approach andu aingi muno no mundu uria wetikirie kuruta wira nani ni Ngugi wa Karanja na nie no njuge Ngugi eciragia ati nie ndokire kumuteithia no nguga Ngai ekindu makuu ni nie athire guteithia gitumi gia kuga uguo ni riri ni tondu nie ndathie kwi Ngugi wa Karanja ndutire maundu maingi muno mahoya reke njuge nie muturire wakwa no konde ni ndereirwo kanitha ona mutumio ni muira ni o manderete haria kanitha no nie uhoro cio uhoro muingi wakwa ndekirire mathomo-ini tondu ta riu nie ni thomete ni degree yakwa ya gatatu na tha ici no ndimwire ni thomete ngakinya handu nginya ngatuika pilot ni nyumbukagia ndege ici cia agriculture yetio ndu mwega ucio utikihurire karuhi njigue wega koguo ni thiete njikite maundu macio na gwitikania na githomo muno no Ngugi ni atumire nguhiririe makinya ma kumenyana na Ngai no ndu ucio no undeithĩtie muno muturire-ini wakwa na Ngugi Ngai akurathimage ni ndimwiraga maingi twacamanie nake tondu na akiandika Facebook muno ngamwira Ngugi ni uri roho wa gutuika nginya muhunjia wi mundu mwega nginya ngoro-ini yaku na ni ndakenaga muno ndona uguo na riria ndeciririe no tungiruta nake wira ngithingia kuruta nake wira na ni angenirie muno tondu ni kiroto kiria ndari nakio ndathire ngimwira na agithikiriria ngimwira nie no nyende muno mundu ngiuka akanyitirira andu aria marabatara uteithio na no gwekire na riria ndamukorire akoragwo kuria Murang'a ni twambiriirie wira ucio na umuthi uguo ramuona ni athire na mbere na wira ucio na umuthi ni akeire andu makiria 60 nyumba mutimuhurire karuhi aigue wega ndekete wega koguo ni mundu urutite wira mwega muno na ni arathie na mbere gwika maundu maingi nginya ciana nyingi ni ithomeire through undu ucio areka koguo Ngai athie na mbere gukurathima Ngugi aya ndimwire o andu aitu nie ni ngeneire Ngai muno tondu ndereirwo itura riri na nderetwo ni mami na baba na inyue tondu mundu akireragwo ni aciari na itura riake thitinyo munderete aingi anyu nginya ithamwa ndamuona guku acio nio mandarire na nio mahete ngagia na gukura na njira iria njagiriru na ngakenera Ngai ni undu wa undu ucio na nie ni ndirenda ndimwire o ndi mwanake munini uguo ni ndiraugire na ndirahoya Ngai na aranjira ugi ukiarie nguhete ndirenda uthie wambie gutungata andu arari kuria bunge ya gibururi na ndirauga ni ngurugama giti kia MP 2027 na ni njui ni mukanyitira ithe mutikanyitirira ithe tinywe munderete ithe to mukene tukirera iheo nyingi ta ici cia Ngugi taru nie kiroto kiria kinene kia mbere ndi nakio ni nyambiriirie guka guku ni tuokire tukiambia na maundu ma avocado na avocado ni itunda riraithwo muno thi cia nanja
na itunda riu rirakura wega guku Kenya. Na niĩ mũbango ũrĩa mũnene ndĩnaguo nĩ kũ make sure inyuothe andũ arari nĩ twahanda avocado nĩguo tũcitumage nja ya bũrũri, nĩguo kila mũndũ gũkũ agĩe na kĩndũ gĩake mũhuko. Ti ũhoro wa gũka kwĩrĩrwo maũndũ, inyuĩ mũkwenda kwĩrĩrwo kana gwĩkĩrwo maũndũ. Tondũ andũ aingĩ gũkũ gwitũ tũrĩ arĩmi, nĩ njũĩ nĩ mũkũnyita ũndũ ũcio guoko, na nĩ njũĩ nĩ tũgũka nginya next year musimu wa mbura wanjia, na nĩ tũgũka na makorobia marĩa magũkũra wega gũkũ. Tondũ niĩ nĩ thiangĩte ngagĩa na arata aingĩ, na ndĩna andũ nginya me China na maraugire makorobia macio nĩ marĩtũgũragĩra. Na niĩ nĩguo ndathiĩ kũrĩa bunge, make sure nĩ twagĩa na ũndũ tũngĩgĩa nginya na processing plant itũ gũkũ, tũkahota gũtũmaga indo icio nĩguo mbeca igoka direct he mũhuko wa mũrĩmi. Ithe ndigĩcirĩtie meciria mega, kĩhũrĩra ikarũhĩ. Kwoguo ũcio nĩguo mũbango ũrĩa ndĩnaguo, na niĩ ndiĩtigagĩra kwaria. Na nikio ndiramũcokeria ngatho tondu nĩ mũciarĩte njamba. Njamba ya mbere nĩ Ngũgĩ wa Karanja, tukanyitana nake na niĩ ngaingĩra hau iratũ icio, tugatuĩka njamba cia itũra rĩrĩ na njamba cia rũrĩrĩ na njamba cia bũrũri, nĩguo tũke tũrũĩre indo citũ itikahutio nĩ mũndũ. Na mũtigetigĩre mũndũ ona ũrĩkũ, mũndũ ũrĩa wĩna hinya thĩ ĩno no Ngai. Na ndamwĩra Ngũgĩ nĩ ekire wega nĩ kũnduta maũndũ ma mahoya, na nĩ thiaga na mbere kũhoya, na nĩ nyonete nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Kwoguo niĩ nĩ ngũmũthaitha hĩndĩ ciothe mũkĩhoya mũkaririkanaga mwanake ũyũ. Thaa ici nĩ athiĩte igũrũ mũno, nĩ arahũrwo nĩ thũ nyingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ. Ithe mũtirĩ mũhoyagĩra na mũkĩmũhoera ona niĩ mũkandirikanĩra ha? Ithe tiguo? Ithe to mũkene kĩndũ kĩega gĩkiuma gũkũ gwitũ. Kwoguo mũnyitĩrĩre andũ aitũ, na nĩ ngũka tũthiĩ na mbere kwaranĩria. Na ndamwĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩarie Kenneth kana KK, na uguo noguo rigakorwo ri haria ballot-inĩ, na niĩ nĩ ngũka twaranĩrie, gũtirĩ mũciĩ itakũingĩra ha, tũmenye ũrĩa tũngĩteithania na rari ĩno itũ ĩrũgame na ĩthakare. Ngai amũrathime mũno. Maci mwenda hũra gũrũ tarũ rũnĩ rwaku aya guoka ũguo aya ũguo maikĩrie ũguo. Thengiũ mũno. Nĩtagwo Kĩnyanjui, ndikwenda kwaria mũno. Kĩnyanjui nĩ wa Njoroge na nĩ aiga nyine mũthĩ ndikũina, ndirĩ na mudi mwega tondũ aigua nĩ anjigĩrĩra kĩgenyo. Nĩtagwo Kĩgũtha Junior, nĩ ũkũrire mũgeni gwitũ nĩ Kamba, nĩ kũina nyinaga na he rwĩmbo rũmwe ngatũhutie kĩbũũ kĩmwe nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ. Ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa, no harĩ niĩ nĩ mwanake na ndĩramũrũmĩrĩire mĩaka ĩrĩ atoĩ, no nĩndamenyire mamu wao tondũ haha nĩ ndokĩte mĩaka 10. Ngĩũka haha ngĩina, hĩndĩ ĩyo kaba ingĩakũĩ gũtiarĩ social media mũno, no handũ ha ngatho cia ahecimu arĩa mathuragwo ndahũthĩrire mbia cia ciana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩrateceka, no andũ aitũ reke ndĩmwĩre rari ĩno nĩ kuo thigira witũ rĩ, ũrĩa nĩ maitũ njũĩ, mami wa mũigaie Kamba. Nĩ mũtuĩ Kamba? Nĩ mũtuĩ haha twanoka mũno haha Kĩmende? Nĩ thĩ ndirarĩ harĩa Kĩmende nĩ tondũ wa medical camp ya mũthuri ũyũ? Ona rĩu ndiharĩte tondũ nĩ ndaigĩte nĩ ngatiga rari ĩno yacenjia. Nĩ Ngũgĩ witũ ndaita kahangara akahe bara ĩmwe ndakanahe mbia tondũ Ngai nĩatũrathimĩte na wĩini, na ona hau ndĩ ya kĩheo. Na niĩ no nyende aciari ndĩmwĩre hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ, ĩtiguo? Na aciari nĩ mũciarire, mwanake ũyũ ndabatiĩ kũmũthaitha, mũbatiĩ kwĩyona, ĩtiguo? Akorwo nĩ wonaga wĩ mũndũ wa bata, tũrerere mũndũ tawe oga tũti tauga tũtigĩra tondũ mũndũ ndarĩagwo ta Kĩnyanjui atunguhĩ arĩo, athikagwo ciana cirĩ o hũtu, ĩtiguo? No mũngĩtũrera njamba ta ici, ta wĩcirie korwo hena nake agĩ 10 rari ta ũyũ, he mũndũ ũngĩhũta? Ta wĩcirie korwo hena ningĩ agĩ ta 3 tarĩa, hena mũndũ ũngĩrarĩra? Rĩu nguga kĩbũũ kĩmwe kĩa rwĩmbo njuge karĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na igweta inene, ngũria nũ ciatũmaga mũndũ etagwo mũheani, ningĩ nũ ciatũmaga mũndũ atũre araga rũhĩ, ngũria nũ ciatũmaga gũciarwo itonga na thĩni, mũndũ mũiguanĩri tha mũteithia, kĩrathimo kĩa Jehova kĩmũikaraga, ndarĩ hĩndĩ agakomberwe gũtũra kombanagĩra, mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai, mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai. Atumia niĩ ndekire ciaca mĩaka 10
na nderire muthuri ucio twamenyana ndire gite ndendaga 2013 2017 na njuga ndire ndigwa ta ngugi ona riu ndirenda mutikamwigite na gicoka ndari mbia ni hindi aretha netiguo ona ngugi uyu arutaga social media ni karia kanyamo kanini karia ahonokagia anake taya mangire mombatha na makari mao na hiki nituo guthiaga kuhoreria mwanake toyo thaici na mwanake toria makanyithania kanyamo kanini tugoka haha ni kirathimo kinene gia itura ritu ugo ndimwire atiriri andu aitu maundu ni meuka ma siasa no ndimuri boto-ini tete tukoiga atiriri riu wanjiku no nginya uhige ni tondu gutire yuraga na ndikie na tondu no meguka gugucaria waheo igana ucokio ringi irima-ini ria thina aya mekaga mathabu maduma kwa muthi ni gutingiuma munene mohitonga nicio iciaraga nene muthini angirugama moranagia ni wau ithe ariu ni mamenye kwa mwana wa muthini kungiinuka bendera ndangithwa. Thank you. Tumuhure ruhi rwega. Thank you. Acio ni a siasa. Ni siasa ndirimwite. Ni njititwo kumwira Kristo ni amwendete na ni amwiciragia meciria ma thayo. Na ura ni mwanake witu muithe mutikamunyitirira. Ndetiwega kunyitirira. Aikore heno ndungure tungihoya ni Ngai agatuhe mutongoria itura riri. Tuturite twambatitie na rugongo riu na ithuĩ no turirikanwo ni Ngai. Na no ngwenda kuhoro na ciana cianyu igatuika kindu. Ciana cianyu cigetaga andu magoka makiri na makiri ma andu makaheo irio na inyuĩ gutire mundu kamwakira nyumba ni ciana cianyu ikamwakira. Inyuĩ mutika inyuĩ Ngai ni ukumuhingurira mirango mugie na favor mawira manyu mathereme na wega ma Ngai uture thiini wanyu. Ngera haha tuke haugo nigetha tuhingure njira hau uguo haha hena space irio haha thuge ni ukomire wira-ini waku. We have space tariu haha twina space haha uguo haha space one ciro hau uguo thutha waku hau uguo hau thutha wa nyina akaring'o one uguo ni tugithire o tukiririria ngwiciria ni wende tuterigaine na maundu mothe no mega wagatirithia ari okuo ukawagati ukaina haha ukai please kirai mukirite uguo na riu turathie tuhiuhite muno na ngwiciria uria turathie turikarite no guo andu maraingiha koguo tuthi tuhiuhite nigetha turihinge murango uria turikie wira ucio na Ngai ni guturathima. Thengi wa gatithi ndakuona Ngai akurathime. So ni ngwenda tucokerie Ngai ngatho ni tondu hau uguo atukinyitie na tumwire ni wega ni tondu wa tha cia mwathani. So ni ngwenda tuikarite thi oro uguo nigetha twiharirie twina ndungata ya Ngai thiini wa gikaro giki na nitukwenda no ucio raria tabathari nigetha tuiguithanie tuikarite oro uguo tukiri oro hanini tu. Tukiri oro hanini tu twihoere ithuĩ enyewe tuhoere bururi witu na no ngumuthaitha ona guku mukire muhoyagire ni murahoera ira Ngai ririkana mundu ucio. Haya hena kaundu ndirahoya na ni ngumwira ni kariku tondu ni ndirahoya riu Ngai na riu ni hinda riakwa mburu riu ni njakire andu aingi muno nyumba riu mwaka wa 2026 ndira Ngai ukiririkana mena manyumba na ni uhe wakwa kiroguo guo one uguo kiroguo ucio ni waku na ihenya atia. Haya tucokai haha uguo ni uguo haha uguo tukona space kure tafadhali one uguo tuamuke hapo tafadhali tuamuke tukiri uguo ndingihota gugucokeria kumwathani no ni ndakuoya tumage muno na ngui uage nie ni ngwenda Ngai umenyage nie tondu ni unji ega na ukanyenda ciothe irio ciakwa iria ndiaga aria nyuaga ona nguo cia kwihumba ciothe nowe. Thank you. Tuhoreire uguo ni ngwenda kuria mutungatiri witikire gukoro haha tumuhure ruhi rwega na kendeka ciake 20 nigetha tuthie hau hangi tuheane thiguku tuinuke. Karibu sana man of God. Thank you. Tutikihurire Ngugi wa Karanja ruhi rwega
no wongerere ruhi we utarahura ruhi ndiramenya niki hurira Ngugi ruhi rwega tucoke tuwe moko tumwerekerio haria tuge arorathimwo aroheo ni Ngai miaka miingi agie na thayo na gikeno mutumia wake arotura mwendete no ongererwo ciana nyingi hurira Ngai witu ruhi rwega hamamu witu na niguo tukimwendete riu Ngai ni amuteithitie na tugakenera Ngai na heane apologies ciakwa oro ringi Ngugi nwi ndiahotire guka na ni twaririe no ni ndahota guka guku to ni mwe ni ndi mutungatiri ndi Sunday rimwe ni kuritohaga na gukanyitana muno no ni twaririe na Ngugi ni ndaigua mama Julia ni ndaigua Sifua Julia ona guku ndui ngoragwo ndi mucii njuka nyambite guthie gukorogania na kuu riko ndoreka gwi kindu bwana asifiwe uturire maitu witu uria watuciarire mwanake uyu ruhi rwega hurirai Ngai witu ruhi rwega nundu wa maitu tukoretwo nake na njugi o itanegweta ati Ngugi ni twokire na ni wega mundu kugia na kioneki kia muturire nie ndokire nyumba ino itari yako guku kuri ona nyumba ino haha na Ngugi ni atwiraga tondu haha hari na mahuti na indo nyingi muno haha na miti mingi muno kwari mugunda Ngugi ni atwiraga ni njui muthenya umwe ni ngathondeka handu hanjire haria arata mari uka kurira nyama anjirie haria andu aitura mari uka magaikara thi tukarianira nao githe mutirona ucio ni mundu wina kioneki kiega mutikimwongerere ruhi rungi rwega Kinyanjui auga ciugo cia bata ni ngutia Ngai muno ati Ngugi tha ici agikire gukorwe Mombatha ena ngari na hiki ona ndauga na muhiki geithio cio muriganitie mwire Ngai ni mwega watuhonokeirie Ngugi mugeithie mwire kaba guo Ngugi ahonokire mugeithie tu mwire kaba auguo muinaga nginya muraigua akiaria na ni muhonoku ikoti muhonoku mundu ucio angihana atia Ngai ithe mutikuona Ngai ni mwega na ni atuhonokeirie Ngugi thengio muno Ngugi Ngai witu aguturie mundu gwitwo kiarie KK rugama ro ringi ino ni njamba njithi hurira njamba ino ruhi rwega na nie ni nyendete mundu uri ucamba githe mundu kareji asiti mwega ona Ngai nderire Joshua ugie no camba riu uyu ni wanyu mahitia maria twitagia ithui agikuyu aurego tukirwo Ngai aturehagira mundu mwega wina mutwe ucio ngikiaria na mutwe mwega nduwe ni tuikanitie miaka mugeithie mwina na kiaria na mutwe mwega ni turehagirwo mundu wina mutwe mwega na wina hakiri njega no twaneo mundu meri ni ndimenyaga hakiri kuria ithiaga na pia ingi nikio mwiragwo ni ucio ni ndire mwana ciaca ndimuhuje niko mwiragwo mutigatwarire ciana irie mugacirera mandathi broti tondu mwana yo ndiwe niki imwikaga mukariganirwo ati mwina mundu mwega to muhetwo nie ria riothe ndanoka guku Ngugi ni njui kuri na atongoria ingi muno ndiaria ciaca no ndiaria ni undu wa kanda ino ndire ndakora hindi ingi mundu ungi ukaga tondu njuna andu no maragetha ite towe wiki urenda giti tiga njamba ino kiarie Ngai arohingia meriria ma ngoro yaku muri ruhi rungi rwega thengio muno na kiarie ni mundu mwega Ngai aguturie no thie na mbere o ukinyeire hau ukinyeire thengio muno riu geithio cio ngimwire ni wageithio ni Pastor Ndegwa Bull riu nie ngoragwo kuria gwibanga na ona no ithuĩ twarikirie muthenya wa ni mwaiguire tukiuga ni turoka guku ni mwaiguire tukiuga ni turoka guku muthenya wa Sunday twari na Ngugi na tukiuga ni turoka guku na thengio nundu wa gwitikira guka na kwenda Ngugi na njira nene ni njiguire bwana Cibũ auga ati riu kiria ndigitie no uka kuhingura githomo guku ndakimena nie ndi muhunjia na githomo giki Ngai atuheaga haha for now ni kiega riria gukahonokera mundu githomo giki ngoragwo hindi yo nirio ngoka guku Kinyanjui no kwa ihinda riri reke ihunjagie o ria ndoka ngamuhunjiria mwathani arogocwo muno geithio cio muriganitie mwire na wi murathime kira geithia mundu ungi mwena ungi mwire ona wi murathime kira giatuma ndimwire wi murathime ni giri itanauga cigwire kwenda kuga rucini rwa muthi nyuma thibitari kugira kama sister ya mutumia wakwa na aringiru aikire mutino mandi na hindi ria turari thibitari andu wa Ngai guka kugarurwo ni ndagitari kugarurwo no na wegarura gitanda kugarurwo ni matano tero ucio muriganitio ukwigarura ni matano gwikirwo oxygen ithaa rimwe ni ngiri ino turahuhia guku tuhu ni ngiri
ndagĩtarĩ tu gũka gũkũrora ona ndĩ ũndũ wa gwĩka kinyanjui atĩ habari yako watinda atĩa nĩ 3,000 na nĩ 4,500 kũrio tu watinda atĩa tero cio mũriganĩtie no ko wĩ mũrathime nĩ ũtamenyaga no bio takoragwo no wĩ mũrathime ona angĩhano athuri mũtarĩ na gũkĩaga mũthuri ti ũndũ mũnene nĩ ingĩ manaikara matarĩ athuri ũgĩtindagio makĩte wona gĩtangai agũthũire ta makawe mũrathime ona tiga nĩ gathuri kau gakũgiaga rĩu kĩrĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ high five mwĩre wewe wĩ mũrathime we. Mwathani arohe ogoci. Niĩ kiuma thibitarĩ ũnjĩrire Ngai nĩ wega na ndigũcoka kuga hĩndĩ ĩngĩ ndĩna thĩna. Angĩkorwo rĩera ndĩrahuhia he mũndũ na 1,000 o ithaa mathaa 12 ũkarĩha 10,000 cigana. Kũgarũrwo wa tara wĩgarũraga maita maigana ũtukũ nĩ 500 na we wĩgarũraga ũrĩa ũkwenda. Ndwĩra ũcio ũngĩ wĩ mũrathime oro rĩngĩ. Reke njuge haha ngũgĩra no nguga haha mwenda kũrakara mũrakare. Ũkaigua nginya orerwo nĩ ndagĩtarĩ watinda atĩa tehana atĩa nĩ ũhũrĩte ndore rĩu ũgateithio ũndũ ũngĩhũra ndore nĩ ndagĩtarĩ. Ate ukauga ndagĩtarĩ ũmũthĩ nĩ ndĩmĩhũrire ukauga ndagĩtarĩ akwĩra nĩ ũrahona rĩu nĩ ũrathiĩ wega. Nginya nĩ ũratarĩrwo nĩ cigana ũhũrĩte mũthenya. Atĩ kũhũra ndore tu nĩ kĩama. Rĩu gũthiĩ kĩoro kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩ. Kũigua nĩ wetwara kĩoro ta maka nĩ kĩama kĩnene. Niĩ kwenda to ũkĩra no kĩnyua. Rĩrĩa wĩ kĩoro to gũtirĩ mũndũ tarĩ thia kĩoro. Wainamĩrĩra ũgĩũkĩra ukauga thank you Jesus. Atĩ twara na nderuta. Na icio tũraria na inyuĩ ndenda kwamba kũmũhe testimony ĩyo nĩgetha mũmenye nĩ ndĩ mũrata wakwa wa makĩria ma mĩaka 30 na nĩ twathomire nake agĩcoka akiuma hau akĩhikania mbere yakwa akĩndũgamĩra ũhiki koguo nĩwe wandũgamĩrĩire na nĩ mũthuri wa kanitha no ũndũ ũrĩa mũrakaragia mũno nĩ atĩ ekire mũtino rĩu akoragwo agĩcenjio kĩoro no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ aigue ũru mũno. Geithia ũcio mũriganĩtie mũrĩ nĩ wĩtwaraga akorwo nĩ wĩtwaraga wĩ mũrathime we tigaga ma problem ndumugeithie wega mũria nĩwe wĩtwaraga arakwĩra atĩa nĩwe akahinga akarikia operation na akaumĩra ũcio akĩrĩte millionaire. We wĩ mũrathime just that wĩ mũrathime angĩkorwo tu nĩ wĩtwaraga no kauma wĩkĩ akorwo ndũrĩ na mũndũ ũracenjio kĩoro mũndũ rohwo diaper na nĩ mũgima ndũrĩ wamenya kĩrathimo kĩa afya nĩkĩ. Muthenya wa mũthĩ ndamũrora ndĩrona itũra irathime ugai ameni ndĩramũrora ndĩrona andũ marathimĩtwo nĩ Ngai na kumania no mũthĩ thigũkũ ĩno ndũgatare maimwo. Praise be the name of the Lord. Utare maheo. Sawa nĩ ndĩrerwo twĩ live hũrĩrai andũ arĩa megũtuona live rũhĩ rwega na tũtiganĩtie mĩtu no matwongerere ngũgĩ nĩ ndĩmũiguagĩra tha hũrĩrai wa bless rũhĩ rwega nĩ gũtwĩtĩkagĩria gũtũhe mũthuri atigai mathara una wewe nĩ gwakuona mwana wa neighbor ngĩcera uga nĩ aretwo kwao ndũkamwe cabaci hũrai rũhĩ rwega we atumia ake haha akĩrĩma kĩarie ũigua atĩ mamu wanyu na ti mamu wao ũramwĩta nĩ ũkarĩtu wa cabaci atĩ mũndũ nĩ atũmagwo nĩ nyina mbothie kwanyu na mũtu kũrĩ watheka ngwĩciria anerwo ũguo na cabaci ici mu please ndũkarie wiki wona kahĩga itũra gakĩhĩtũka ũtige nĩ wakanengera ng'ima onako karĩe nduge imeni njega. Niĩ matwarereirwo Ngai atangĩtũhe andũ aingĩ tũhane ngũgĩ aingĩ onako ndũngĩhe andũ 20 ũhe mũndũ ũmwe kĩndũ angĩrĩa. Ithuĩ tũtiarereirwo mĩciĩ tuona ngĩti ĩno yekĩrwo mũndũ nĩamenyaga nĩkĩ gwĩkagĩrwo kũu thĩinĩ. Tuonaga ngĩti yahingwo na makari moka mekĩrĩtwo icio njirũ kwahingwo na ndũngĩmenya nĩkĩ nĩ ta kũrogwo andũ angĩ ti ta kũgũrũka ti ta atĩa. No Ngai nĩ atwĩkire wega agĩtũma tũgĩe na mũndũ ũrĩhingũraga ngĩti mũgoka mũgaikara thĩ na nĩ ũndũ wa ũguo ona inyuĩ kwanyu kũrogĩa ciana ikũhana ũguo na to ciana cianyu nĩ ikũrathimwo mũtiuge na to nĩ ikũgĩa makari to nĩ Ngai ũheanaga mũgaciĩririkanagia rĩrĩa Ngai agakũrathima kwambararie ngĩti yaku ndĩkanaigwo umbwa kari ngĩti yaku ĩgakorwo no ĩhingũrĩrwo mũndũ ũngĩ arĩa na nyue tondũ nĩ tuonirio ũrĩa gwĩkagwo nĩ ngũgĩ. Ngai witũ ro mũrathima na ro mwĩka wega.
kenjarie maundu meri ngugi nigetha thie ndikiriirie ucio ni wa mbere ngwenda kwaria muthenya wa muthi ndenda kumuruta tu kaundu kanini gitumi gia thiguku ya Christmas na ngugi wi live kiarie ni njui ni waheirwo Bible ni nguona riu hau ukugaga ngwenda uheo microphone nigetha twarie uhoro wa Christmas tondu riria riothe twanacemania ni twaga kumenya gitumi koguo ni ngwenda kiarie areherwo microphone nigetha atuthomere kirikaniro na gututhomera thiini wa ibuku ria ndina ndenda athome no twambiririe thiini wa ngugi ni sawa thank you ngugi reke guguteithie ututhomere thiini wa ibuku ni undu wa mathaa makwa tuguthoma mandiko manini muno thiini wa Johana 1 kwambia muhari wa 1 Christmas yukaga kuonania wega wa Ngai tungiingira supermarket citu na matuka mationanagia uhoro wa Christmas uhoro wa Kristo no monanagia uhoro wa Christmas uria mundu angika shopping ndiroragia andu kanitha-ini kana ni mwarikia gucemania mweri 25 ni muikaraga thi mukahoya hamwe ta family mukera Ngai twakenerera kirathimo giki ni tondu he kiheo twaheirwo kia mwana witagwo Jesu Kristo. Praise be the name of the Lord. Ndenda tuthome na ihenya thiini wa Johana 1 muhari wa 1 wambiririo hau ngugi ndiguthoma mandiko maingi. Okay, kiambiriria-ini kiugo kiari okuo taigua kiambiriria-ini o kiu kuu tene muno ri kiugo kiari okuo koguo kinya tu ni ngwenda umenye Jesu ti kihi kia Maria tondu ndanoka miaka 2024 mithiru tiriokire ari kuo nginya mbere na atuire hari Ngai ndenda muigue ciugo ici kiambiriria ucio turakenerera ari okuo na atuire hari Ngai nake ari o Ngai aria mogaga ati ni ha Bible yugaga Jesu ni Ngai ni ndenda muiguire muthenya wa umuthi kuri meragio Jesu ni Ngai hana hati handike ni handike nake ari o Ngai iro cio ngi Jesu ni Ngai thie na mbere kuma o kiambiri-ini kiugo kiari Ngai kenjokiro ringi nigetha tutwarane kiambiri-ini kiugo ari okuo na atuire hari Ngai niguo nake ari o Ngai niguo kuma o kiambiriria ucio kiugo hari Ngai ari hari Ngai indo ciothe ciombirwo ni Ngai agereire hari we tabonyitere hau kindu giothe kinya njui wonaga thino Ngai tombire direct agereire he murio ucio turakenerera witagwo Jesu Kristo nigetha kiria giothe gikuo kigie koguo we ugaga ni ui Ngai no ndui Jesu ndoka gukuthomera kiugo kia Ngai ti ciugo cia kanua gakwa ati kiria giothe miti na irima na matu na mbura kiria giothe kiombirwo thino kiombirwo ni Ngai agereire he Kristo. Haya na gutire ona kimwe kiombirwo we atariho tageithio cio kiumire gutire kindu kiombirwo Jesu atariho thiguku ino ni ya kugathiriria Jesu oyai moko manyu na iguru tondu tiga ni Jesu tutingiri haha oyai moko muhurire Ngai ucio ruhiru wega na mugiririe Ngai tondu ni ageire kugiririo mugiririe yore mungiugiriria makiria ore mungiugiriria governor ore mungiugiriria president tondu kiria giothe twina kio kiageire ni undu wake ngugi uyu twinake tiga ni maitu kumenyana na Kristo oi ngugi angiri Mombasa na hiki atatu mwe mugongo na uri ungi maguru-ini mutigecire mundu oinite Fatuma na Nyambura na muiritu wa Kinyi matuire mananagia manjitaga Mudosi ndamenyaga uria ugaga no ni undu wa Kristo twina ngugi haha ongerera Ngai witu ruhiru ngiri wega gitumi gia thiguku ino to kuria cabaci ni kuririkana ati Ngai ni atuheire kiheo iro cio ngi wi muhe kiheo ona kondu ni waheo ni muthuri waku kiheo ni twaheirwo kiheo ona kondu ni waheo ni mutumia waku kiheo ni twaheirwo kiheo ona kondu ni waheo ni mwana waku kiheo Ngai ni atwendirie agituhe kiheo gitagwo Jesu na niwe twatangatha itura riri ati gutire daimon ekurugama Christmas ino to ni twetwo kiheo gitagwo Jesu Kristo kone niwe ingwe moko makwa hure ruhiru wega ni kiheo rekereria nigetha turikie thiini wake ni kwari muoyo naguo muoyo ucio niguo wari utheri wa andu thina mbere
naguo utheri ni waraga nduma-ini naguo utheri ni waraga irocio ngi utheri ni waraga utheri ni waraga nduma-ini nayo nduma ndiri ya uhota hurira ingugiruhiru wega thengio Ngai aroguturia gwake waturia uthingu ni ukuona muoyo thiini wa ritwa ria Jesu ati tukiheo kiheo ndenda muthikiririe tondu ngugite ngwaragia maundu matatu ndi undu wa keri nigetha thie wa gatatu kiheo giki twaheirwo ndenda kinyanjui tondu ni njui ni unyitaga ndeto ici muno wega muno muno ucienyite na no uciandike rwimbo ti Jesu ndenda unyite wega ti Jesu wakurire agituika Jesu ti kana gakurire agituika Jesu ni Jesu wenyihirie agituika kana. I want you to get that. Ngai enyihirie thiini wa Kristo agituika kana. Ndenda gukwirira kindu kimwe na ngwirire kiheo gitagwo Jesu kiria wagia nake ngoro-ini nduma ni guthie thiaga ugai emeni njega nduma irwehera miturire-ini yanyu nduma irehera miturire ya ciana cianyu Jesu iria iguku kuhonoka ti kugirita ugiturora uguo no wane tutiria kiu tutiria ritu mwandora uguo ni ndironeka tari na mutwe mwega ndi sawa kadire sawa Jesu ni mwega kana ti mwega Jesu ni athakaragia mundu kanda muthakaragia haleluya Jesu iria iguku mundu rume wothe wi guku ndero ku atiri guthathaiya kana gutuika a worshipper ti gukorwo wina weakness ni kumenya kuria hinya waku umaga haleluya athuri ukoraga nginya micii matingihoithia uigwa nyina ciru ni we urahoithia we ni we the priest of that house ona athuri aingi tungimeta mahoithie no igwa maitu etwahoya na ni wega kwaragiria Ngai uguo atumia kwanza ya Amerika ria mami matoe guthioma he mahoyaga ngugi ukaigwa Ngai eho ti turahoyagira mwana witu Ngai turamuhoyagira tukarigwo kayathire naku na ni Ngai urahe story icio nginya na Ngai agakena ni mahoya macio ti twa mwana witu ri turigagwo kumorira twirigaine nginya Ngai urenda arikie twirigaine kwa waitegi Ngai turarigwo atiriri mwana witu ri arorire na ku Ngai riu nikio nene wa murehe geithio ucio muriganitie haha na mwire Ngai ni aiguaga mahoya ta macio mwana ni witwaro heo goci tondu ni tuhetwo kiheo geithio ucio ngimuriganite mwire wina kiheo akoni mutumia mwire ona muthuri agukuhe kiheo Ngai ni akuhete kiheo akoni mutumia mwire akoni muthuri mwire ona mutumia agukuhe Ngai ni akuhete kiheo kone ile tu boyfriend ni rakwirire kiheo ni rakuhenirie Ngai ni akuhete kiheo athuri aguku ni maheana Ngai heo kweli ati gutiri eka athuri aguku mugukirirwo ati ai athuri moragia niri ni wega muthuri umagire rimwe haria kambi ukainukira mutumia waku na kajuici ono giaga indo nyingi atumia hau ni mungiahurira ruhi ona gatamba yagakuyoha mutwe wira waku no kunegenaga niki polisi no kwani irania niki ng'ombe yo ikire niki rugiri rurekire tiga kuturo negenaga rimwe umagara gogokira mutumia waku na kaheo au kamurehera ona tikindu kia goro nginya na thwiti ya kamutiri murehirwo ni muthuri te igwa gicama uguo tari juici no matiguraga mutumia we haya jete gotiri onake athuri ni mwecukirwo muthenya wa umuthi tondu Ngai ni ayanire kiheo ri ihinda riri onawe no he mutumia waku ki inyuega mutikimaheaga iheo makarikia inyue ega ri muthuri werega kuheo ni mutumia wake kiheo mwaka uyu witha wa ikirio ngiri kana ukigurirwo gacati ona kawa munyinyi guoko iguru muthuri werega kugurirwo kindu nie ndi mutarani koguo nyendaga muthuri werega kugurirwo kindu hey eko uyu umwe ugiwerega kugurirwo bwana Zivo ni kindi ona tari kubanga urabanga we ni kindi ona tatu gwibanga bwana Zivo uyu ni uri kuwerega kugurira haya ukamami oka muthuri ugiwerega kugurirwo kiheo ni mutumia wake na mwarie ma oka aba tigai hora irohe tondu wira wanyu no kunegenia thuri guku kumera gutiro ndumekaga tiro ndwikaga tirio tiko tirio cia kiroho gutiro nduhotaga atumia na inywe
tainei maitu uyu mutimuhure ruhi rwega mundu wake ndoke haha uko haha taine uyu ona no akure ni mona nginya kamuthiire uguo kena kiundu kiho tambo hagi mundu ucio waku uguo wega tamuhagi one uguo wewe hagi ea ni mahaganaga tene tamuhagi uguo muhimbirie wewe atiriri utanathie one no kamuhimbirie kamera toye haha nigetha mwicirie wendo ti gukura ri tamuhure gakizi uguo wewe ni ngugwikirira ngiri nigetha onawe umutware out ni ngugi ngiri unjitie ati nawe ni ukwongerera ingi igua ngiri igiri ni undu wa gutwara muthuri out ni kurehera muthuri wa mugurire ki ndamugurire anda. Oh Baba, tunakushukuru Baba, tunasema ni asante. Oh haleluya. Atumia taya magiuma ko athuri aria meguku tungirwo Jesu ni aroka nguo iharuruke amwe ni magitigwo na to miniskirt tondu andawe ni atarukire mwathani no twina kionereria ni ahore wega. Thank you maitu nawe umuthi kanyama ni waigua ni geguka atumia ni moya athuri ni twiriganagirwo ngugi ndakwira ma nginya no Jesu urona haha marwerwo tuko tutare mifuto arume mekirite miniskirt twatarukire gatagati katari tu miniskirt tutheri tugerie neri ngugi ate na mutire thoni na ni athuri anyu Bwana asifiwe. Ona athuri ni mendaga kurorwo nao. Athuri hau ni mungiahurira ruhi. Athuri ni mendaga ona mageka atia. Hello. Tareke ndi mwire ma ako hari andu metho nyingi. Ndikane kinyanjui wauga ni mundu ngai mundu metare wake mwega ni borithi. Ni kanjo aicio na matiaga atumia muno muthuri akiyo no nginya tige ahurwo mutumia guthagwo gibeti muthuri no nginya utiga bahurwo makundi muthuri ageciria riu tondu gwakwa gutire thayo nguthie njethe kabatuma na nyambura na agekirwo mucere ningi hakuhi oragirwo ku ithiria mweire story haya yakwa na mutumia wakwa hindi ya kiria no muririkane hindi ya corona tuthiete gicagi tugirite waru kunyitanite tauni niyo wakwa ndaugire aria meguku mwatigirwo gicagi-ini athuri anyu mwathani aromuigana no niyo wakwa mutumia kuria kwoma tuthiaga nake tukomerwo ku kwagira tugeka atia riu hindi ya corona gukiuma tugithie gicagi tukiona twaru uguo ngijokere twana na tu tondikirwo na twana tokuhunjia njui ngugi no aroroka wega riu nie ngirugamia ya mbere gutire rarugama tondi na mbia cia gukuithia mirigo ya keri ya gatatu ya kana ngiuga ni ndanoga ngira mutumia wakwa to ni gatumia keru uguo ngai andathimire gatungu uguo karaundi gikera uma ta makarori ya mbere kinyanjui gwika uguo mamundu akirugama na nie ni ndacorete ngimwira ndukambe kwaria kimwira unaenda Nairobi akirwa naenda Nairobi unaweza nibeba na muzigo haya leta akirehe ngigambio ho crew riu ndaigua mundu waroria thianga kauga tukinyete haria hetagwo haria Sagana tugikuruka kiharuko kiuri ukaigua kiu ati na rimwe nie ni ndaka ngaigua ta ingiuraga na hindi muthiete na thibidi ya 150 kamwira mundu ithe witu ndukeurage riu mu athuri aria mwina tekenyo ni mundu wina muthuri haha ngai ni akurathimete na muthuri o uria kahana ni gaku gathuri kare ithu twaguca mundu wina muthuri oya guoko uguo ndahota gukwariria ciugo hai guteithia ako wina muthuri oya haha na wako nduroya na winake ni gukuheana kwimira coro riu ni umenye ndi muhunjia ako wina muthuri oya guoko miraco no mwana umite na mundu haha. Let me tell you ciugo nini ngugi nigetha ndikie tareke ndi mwire mundurume ndahana mutumia mundurume orie na mathina maingi ithi ndiarikie cia Kristo riu ithi ndienda kume cia kumuteithia mundurume orie na mathina maingi no guakiraga na atumia ingi ha ni mwe muthuri waku ena mathina wa muria niki akwiraga gutire niki kirakugia ithe wa Mwangi gutire ingi guteithia atia gutire niki kirakugia gutire urenda kuria ki gutire ni nie kwiteirie gutire ukarigwa atiriri
gutire no ni ndu riu athuri to ni njikite psychology o uria mathina me maingi noguo muthuri akiraga ndimuhethiria mutigacoke kwitania na athuri anyu tu ungikona ni giakira na gitiraria kirugire kinengere gitoero mwira ndio gukurira ukaigua ni ukenda kwaria ni ugeka atia mweno mutigarikirie ri hani ndiona hena rika inini na waigua guoko hwaini ri we na garuruka tigori mugutindo kimwira ke twambe twarie twambe turikanie haria tura we garuruka muthuri iyo ni dawa amenyua ri nyua dawa iyo ni aguthia gikaga atia neyo ti dawa iretagwo wa muthende iyo ni dawa njega muthuri angiheo kahinda ahurukange na githungu tuga a process maundu maria maramugia athianga ahurukanga thiko ciganona ri ni acokaga riu akambia kwiumiria etagwo the man's cave ni kuga athuri othe ni mareka kurunga mathiaga makehitha nigetha mecirie maundu maria maramagia na thiini wa gakurunga kau mundu mendendaga mundu ungi ona mutumia kena ciana ciake nikio auga gutire aikare hau nginya eurie gwika atia nigetha hote kuma nake mutumia ekugia thina oragia ri ona wa kuhendeto nikio wonaga au taithu ni tuhuragirwo muthuri wakwa na rimwe atumia ona mutiaragia nigetha muteithio mwaragia nigetha muongei watoke ona rimwe mutiaragia nigetha mundu ateithike toni ukora nginya mutumia arera ciana ciake riu thoguo ri ni tena maitu guo ngiriu urera mwana uguo mabiyo lakini ukiongea inafanya nini ngoro ekagira riu tungiambia kumenya next year guikarania wega ni tuguikara wega irocio muriganite muthuri akira mbutigane nake ahorere na wathuri mumenye undu umwe matigeciria mena munyaka muno ingi ndungitura okirite na ni wahikirie mundu hau atumia ni mungiahurira karuhi kega ona mundu wagikirira ri ningi ucoke uketha ithita ri uhehete ta mundu tari muoyo ri ucoke umuigire moko na maguru ri ndugukiuraga mwana wene tukihingo ke hanini warie maundu meri kiria kirakugia atumia ni ndiraria wega tondu athuri angi marega kwaria na atumia o mucie no athie ambata haria ko ambata kuria kimende broti ciro kiamba agugiitirira ndeto ciothe na kwanza niwe akwa accuse akiuga mama we hau ungiite hau ni ndauga uru kana thi ni endere ni ciendere ni fire si fire andu aingi thikiriria arume aria me haha Ngai no andu maito no category igire hete de cia muteithia augaga mutumia etetwo ni muteithia wa muthuri nake roho mutheru ni muteithia wito ithuothe githe tiguo koguo muthuri wothe wi hawe na mutumia kwi maundu matakoneka haja nginya ugetikira guciana mutumia waku tondu maundu macio no amatware mbere ya Ngai matuike makugaruruka makwagira huria iruhi rwega tondu ndenda guthie na ihenya na ndauga haha athuri na no ngucokera athuri aitora riri ndimwire wenda mwendane na mutumia waku na gwathikagire namba 2 hau ni nyambiririe no ngucokera mwikagire tu maundu twega na githu tugaga the little act of kindness kuri athuri moe kuheana mbeca na guku bara nginya harambe cia kanitha ndi muhunjia ukaigo mune aheanire 10,000 kanitha no ndari ahe mutumia wake 10,000 akoni ndaria wega huria iruhi ati to niwe mugeni wa gitio wa kanitha waheana kanitha 10,000 kana 15,000 nigetha oganwo gitoi giki ndimurumanire biu hau nie ndimuhunjia gutire mundu wagire ukorwo ari mbia nyingi gukira mutumia waku reke thuki haha mweno ni aciari akwa ni tugucoka kundiru nao muthuri ona mamu wanyu ndagire kuria mbia nyingi gukira mutumia waku we utindaga ukiuga atema ngugira kende mere mwenda kwa kwanjita munjite mami anguire mieri 9 uyu mutumia gukuite miaka 15 wiki mundu kigima kotoro na we ni anogaga mom ni ndukanarie cia mami maya Ngai mami anguire mieri 9 akinyongithia miaka 2 uyu akongithitie igana we na no gutinda ukigia andu haha
he mutumia urauga hamakiria kwanza uyu ndari itheru mutire mundu every man who is here mutumia waku titho yaku mutumia waku ni murata waku niwe wageire kuria kiria kiega muno gukira andu aria angi tondu muthenya uria ukaremwo ni guthie mutumia ucio niwe ugatigwa ikuhia mai hau ndiraria kana ndiraria athuri ni manjia kura ni mona mundu ni aramaikirira mwena uyu ni thukirie ndeto kana no ndirathie wega ni ndirathie wega akon ndirathie wega mutikihure ruhi njokere hau ringi gutire mundu wagereire kuria mbia nyingi gukira mutumia waku ndi muhunjia na ndi muitiririe maguta na ngekirwo kora kanitha ndiageire gutuika ni uratwara harambe wi mugeni wa gitio mbia nyingi gukira iria mutumia waku na ciana ciaku manaria kanitha wa mbere ni gwaku nyumba hau ni mungiahura ruhi ni ndiraria wega ka ndiraria ni uru kwe gicogo gatware kanitha atumia ni mwakinyirirwo ero cio ngi ni twagikinyirirwo inyue ni inyue moyaga macogo mugatwara kanitha na muthuri ndari aria nikio itaceraga micii nie reke inde mwire athuri gutire thani ageiro kurirwo ni pastor kana mugeni muthuri waku atari arira gutire indo cia mugeni ciageire ukoiritwo ni mundu ungi muthuri waku atari arira arire ciothe no muthi muthuri akogwe thani utari warira ni ndakuhe rutha uthie uge ndukurira thani icio heagwo na wareherwo icio ingi ni ndakuhe rutha uciurage ciothe nginya heagwo na icio cia geni te woi ni akiuraga ru pastor ni agithukia muthe ndakuhe rutha urage na woraga muthie gwa cibo no uyo gathitangwo na no ukagura ingi kirimu gikithie urage ni haku wama vukwerire wa ruhiti ni tukahure ki wa ruhiti wa vuruvu kwa kirumia ndarama wa ruhiti arumagia ki thie urage ciothe ni nie ndakwira we thie ukarumia mukaguo nie ndumie ki ie gwakwa tiga kuraga thani ona iria ritingindika ndiroreire iria ngurite hoi ona iko ndurajariria ingiona rigiitika nie ndenguraga na nganyua riothe nie iria gwakwa riti ikaya thuri mukuhana atia riitike ati nigetha proof ki no ni ndirite ngura ndirike atia na mutikauge ni hindi arahikanirie ndina miaka 10 ndirathi kwa 15 kuhikania na mutumia wakwa ndari ora na nie ndire ndora tondu ithuri thiko ici ni irora thiko ici athuri ni marora ndiguo kana tiguo ona hari na andu moya thuri ao ni monire onire agibanga ngua kiwa ithe wake manini anjia gwibanga gubanga gwake ti gwibanga ni bagi yekagira kiure ero cio ngi na tetahiu hamwe na tatukorahiu hakundu guku mwathani arohe ogoci undu ndaugire no ngucokera muthenya wa umuthi nigetha micii yanyu irugame ndukananengere mundu gikeno giaku ati muthuri wakwa ndarekaga ngene nikio ndirahinja ni muthuri ndarareka ngene ero cio muriganitie wikuagire gikeno giaku ndugeithie mundu wega mwire wikuagire gikeno giaku we athuri ati ndirakena ni mutumia kunyima thayo ti mundu uheaga mundu uri ungi thayo uheanagwo ni Kristo na roho mutheru no uheanaga ki thayo tari atumia angi ha matiriaga na matinyuaga ati to ni araiguire muthuri wake ni tarono akiumba na kimende riu nginya ndurari uturaga kirima riu no ona nginya ni wahinjire njuire hana thangari ndwambe uthi withondekithie njuire na haria mwale wa ithe witu nigetha ona tukirora kiria nigetha ona tukirora muthuri waku tukona nake ni mutu atari na mwega tondu ni ugithakarire riu amwe mwirekereirie ona twakurora nawe tugono hana kuiguirwo tha mwathuku mona inywe atumia mwirorei wega na mwithonde na uthi ugure uthi kimende ukagura tumaraci twa igana ona we ugatiga kununga thara eni ugithie kanitha unungage wega ta atumia aria angi na to nginya wetere muthuri gwa kugurire akonda guraga niwe wethurire thio nawe wigurire eithio cio muriganite mwira no kurathuka guku airetu anini haha mundu erekereirie nginya ndwara ihana iria cia magogo mari era-ini
thiore yaigana uthondekwo ona muthuri ucio akurora akona mali safi akona mali no ti ugithi uguo nita gucoka uracoka na thutha to nginya thikati ni garurukanire na guku ona ithu athuri ni twendaga kuona kindu kia hau ningi ahuriro ruhi ni athuri ni twendaga twacoka waini tukona kindu kia athuri hurirai ruhi twacoka waini tukona kindu kia na atumia nguo njega to cia gwikira Sunday tondu amwe Sunday muko muri athaka no nyumba wana kimakia thinwa we tori ucio muri ganithie ndikiureka na t-shirt ya kabogo ate kabogo muthuri akaingira nyumba iyo na niguo agukite akenete ri aratungwo ni t-shirt yandikitwo kabogo karigo riu guku na nie njitagwo Kimanire njitagwo Mwangire njitagwo Kinyanjuire kabogo kiraha gwakwa kwanza nako we haha wina t-shirt ya UDA ya githurano kiu kingi uthio tewe uthio necia na ciekirage kwanza nako we kwanza amwe haha mamwina nginya mutigaire Kibaki ati Kibaki tosha mana ni muhuruku he mundu waroro hau ne orekaine ni ari t-shirt ya Kibaki tosha uthio neane t-shirt iyo wambe wiyethere gikeno take ndimwire nigetha ndikie mundu ndaheanaga kindu atari niwona ni undu wa guka tondu thiini wakwa ndiramenyire kwiyethera gike na atumia mutikarugage ati ni ndura ndimurugagira irio njega na ndonaga ndugacoke kumurugira wirugagira ukamba ukari ukahuna no kariaga tene gwenda gukuhurira ndwi no ko ni unyitirwo ni borithi kana wonire uru mwana ndonire uru muracemania nakio gikigima riu we no kumuteithia ndakone uru wetaria ucoke ukome noka akwira ndekuria ongerera iciko igiri ria ringi rucini okirauga ndekuria ongerera iki igiri we gugithio na mbere na kuhinjwo we no kuno na athuri ni mendaga riri mangiona nona mungitwana na mundu uguo ni urageria kumufuata ndwere gwe watumia majega ndimuthingatite ngageria kumuteithia ngageria kumwariria ngahoya ndaraigua ndura ndimuthingatite ungiga unona mundu angiona ukahangu thandikia ukaheana example na wewe my brother tariu tungithie na ngugi uguo tathi uguo tukiaragia riu muthuri wakwa ni wendete ani ona ni ukoragwo na hiki njuragia ke egwa ni uguthie thi niki ngugieka thaa ici nikiekite thaa ici nikiekite neka atia ehugura tondu ni ona atiriri uri ukumumaga thutha ni atiga wana andu angi mumaumaga thutha oria muramauma thutha nugo maramuno no akatwaria na ngugi arugame ona ni ngumwirite no psychologically ri ni ona mundu uri ukunyumaga thutha ni atia kunyuma thutha ehugura nigetha arore ndathie ku kana ihiga ndirenda kuoya kuma umuthi thiguku ino atumia aria mwi haha athuri acio mutikamaume thutha ringi mwatiga kumauma thutha ni ciihuguraga ni ehuguraga arore weka atia wathie ku na njia kurora wathie kuri agakora ni urathakarire riu ona cibu ahuthirwo ni wira o muthenya ngani ekite atia akani aranjirire akani arekire atia gutiga kumuma thutha ni gutiga nginya na thimu ciake na ithe ndiramwirira haria ndirari ha muthenya wa mwico tiga kuigiagwo ni thimu waganu ndukoragwo thimu-ini ukoragwo ngoro-ini thimu no njira ya gutwara ki tero story tore ni wina thimu ni uri thimu yaku tamurie ni uri thimu tamirorage tatigana na thimu ciene tamirorage iyo thimu yaku tigana na thimu ki nawe mareke ngwire ukwanjia guthakara kinya andu aitora marigwo kora rutire riri ungiko no cio niguo riri ndamuhoera thiini wa ritwa ria Jesu na muthuri arorone ni urathakara turi ogi ni tucokaga to ni tui no uhurio anytime anytime muthuri angiona no uhurio anytime ni acokaga nigetha ariu agacoka na agacoka ena mutwe mwe muico nigetha ndikie muthuri ucio waku na mucio ucio waku ndukanage kuhoera tondu iguru ria maundu mothe Ngai ni wotumaga micii itu irugame na ndenda turugame na maguru maitu tugwika maundu meri rugamai na maguru manyu mwitikire tumurugame ndenda gwika maundu meri rugamai no we no ukoro gwaku ni kwega na kwi mundu ndenda tuhoere haha gwake kugie thayu
rugama na maguru manyu mwiringiririe murugame. Iguru ria maundu mothe we wi Ngai wikaga magegania na nikiongo ire gikeno nikumenya ndi nawe. Ngugi ndenda tumuke hana mamu turenda kwaria kirathimo iguru rianyu ukaha maitu tuhoe ni twokire tukihoya Ngai agikuhonia na tukirikanira na mami witu riu Ngai aramurathimire thiini wa nyumba yake ndakanage kuria kindu kiega ndamukora agitinia cabaci ya tarithiti wa Kenya fathi ndera Ngai ni wega hurirai maitu ruhiri wega oyai moko manyu mwerekerie family ino ni ekushiko eko wajiko na ari ange turenda tu gukumwariria kirathimo reke ndimwire maundu ma mwikaga kuri ndaimono itakenaga no ni hote thiini wa ritwa ria Jesu to nginya cikene no ngiwe guku wa mucie no ngiwe haha kuhe no ngiwe guku wa muthonie ku riu ri tiga maitu aria matangihota kurugama muno na athuri aria matangihota kurugama acio angi no turugame twenda kwamba kwaria kirathimo iguru ria family ino na nie noguo Ngugi ni haria ndatinda no nie ndaiguire ne ngwenda gwika undu umwe tu onjuke njarie kirathimo kinene na Ngugi kiu wiri next year ona ndugustirago he mutumia ndio mwitire ati haha ugira atiriri kindu kia kwirehe mundu nganganaga riu ni ihinda riaku oyai moko Ngai witu na ithe wa Mwathani Jesu Kristo ni twacokia ngatho ni undu wa family ino ya maitu nyina wa Ngugi ni wega Ngai ni undu wa kumuhe ngoro nene no arugame auge andu matiguka no ni ahingurire mirango thengio Ngai ni tondu ni arerire Ngugi wega na agitwika mwana mwega na mundu wendete andu ni wega ni undu wa nginya wa Njiko ona riothe maciaranirwo muci uyu Ngai wa matuini mana twika kirathimo na ithuĩ twatangatha kirathimo iguru riao twatangatha gutire ndaimono ya gwithondeka na ya kwiyumba ikamahutia thiini wa ritwa ria Jesu muci uyu gutire na murimu ukoneka gutire ndi magacokaniria andu haha magika harambe ya murimu kana ya mathina Ngai witu twatangatha miaka mingi nginya kwi maitu witu na to miaka mingi ihuire ugima mwega wa mwiri ni ahitukire maundu maingi na mbara nyingi Ngai no ni umuhotanire ritwa riaku ringirogocwo iguru ria ciana ciake ciothe Ngai ihoya riothe arugamitie mbere yaku ni undu wa ciana ciake ni undu wa grandchildren ciake ni undu Mwathani wa family cia ciana ciake Ngai wa matuini ni njui ndungimuconora ugaga wothe uteithagia muthini ni Ngai agwatagia ngwatio ni tondu ni agukombithitie agika wega ndakauma thi no wina thiri wake maundu maria mothe ahoete ni ukumuhingiria Ngai ona aria matagwitikirite ta Mwathani na muhonokia twatangatha mbeu ya uhonokio Mwathani tukiingira 2026 ni tugakora testimony ati ni kuri na andu mahonokete na makauga Jesu ni Mwathani twaria kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu ona Roho Mutheru amen ndena mwerekerie moko manyu kamera-ini iria kuri na andu turugamite hau mwerekerie moko kwi na andu me mabururi aria Ngugi aragia nao kando na indo ciake to ni njui ni aheanaga indo ciake ni aria arata me UK ni aria arata me US ni aria angi me gaf na ti ati makoma hingitie mabataro mao no ni maugaga ni mekwenda gutuiga kirathimo kuri itura ria Ngugi twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu wothe wanatamburukia guoko gwake wothe waregire kunyitana na mbari ya mbara na mbari ya wiru na mbari ya kiunuhu akinyitana na aria mendete gwika wega kiugo giaku kiugaga ati tweka wega na twaga kunoga ihinda riria riagiriru riakinya no tukagetha ni twatamatangathira marogetha afya njega marogetha miaka mingi marogetha favor yaku marogetha uhotani waku twatangatha uhonokio thiini wa micii yao twatangatha uhotani thiini wa micii yao aria maretha maratathi ma visa uromahe Ngai aria maretha maratathi ma gutuika citizen uromahe Jehova Ngai aria marenda gucenjia mabururi uromacenjeria twarekeria kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na Roho Mutheru nawe tamburukia moko maku ndenda gutangatha kirathimo kia Ngai
ati to mutu tugirire kirathimo kia Ngai tugithie miciini itu ni tuguthie na wega wa Ngai ni tuguthie no tugi wa Ngai thiini mwathani kwina aciari meha ciana ciao ciorire njohi-ini ndoka gutangatha ta munabii waku Ngai ati ihinda ria kurutwo kombo-ini ni ikinyu thiini wa ritwa ria Jesu ni twariria kabunge ni twariria escarpment ona mwathani ni twariria kimende yothe anake itu matikuninwo ni njohi anake itu matikuninwo ni bangi ni twamakura kuo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa matu-ini ndenda kwaria kirathimo kuri na aciari meteire ciana ciao ni iguka gutire na mitino ya barabara ni twatangatha itura ri gutire na riboti njuru iguka ati mwana orokaga ni aragirire mutino wa bara twatangatha Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ciana citu ni ikumagana ni gucoka na thayo aciari ona ni megukenera miaka mingi na thayo kuno kugie no mwe witu iha ni murwaru twanyitania witikio witu nundu wa kiheo gia Kristo twatangatha honio thiini wa ritwa ria Jesu gutiro no mwe kurira thiguku gitanda-ini murwaru uga amen njega gutiro no mwe kurira thiguku gitanda murwaru ciana ciao gutiro no mwe mwari ona gutiro no mwe kunika ihindi riake ni ukumagitira ni ukumamenyerera na to ni matia kiugo giaku na ugaga riothe magagutia nawe Ngai ni ukamateithia teithia andu aya Jehova Ngai teithia mutumia uyu Ngai teithia muthuri uyu teithia mwanake uyu ako kwi maroho mako magiragia mathereme ona ihingo cia kwao tukiingira 2026 twatangatha irounĩkanga ciothe marona wega na marona ũhotani waku riu ni kuri na ihingo irũgamĩrĩirwo haha Ngai amwe matũraga na maithori muthenya wa mũthĩ Ngai ko tangĩiguĩra mũndũ ũmwe tha gwake kugie na gikeno gwake kugie na thayo ni arireirie kuona kiiko giake gigitherema ni arireirie kuona ciana ciake igitheremera kiiko-ini na family-ini njega to ni wajiteirie maguta ma kwariria ihiko na ma kwariria micii no kinjira ndatangatha thayo ni urionekaga ndatangatha thayo waku ndatangatha gikeno giaku ndatangatha mucio ni gukugia na thayo na ni gukugia na gikeno na kukuria kwina gikeno shaitani muruda kaingira shaitani wa ndigano shaitani wa bara ndakaingira gikeno giaku kiongerereke twatangatha itura ri ni irathime mwathani ona bururi witu ni murathime wega waku tuigane uguo mathika Jehova Ngai oro marathima riu ni kuri mwathani tukumana o kiheo kiria kinini ngugi arehete iheo icio ni twacirathimithia twarekereria kirathimo iguru ria iheo icio ate mwathani andu aku magicihuthira ni igukoire cia kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetikia hurira Ngai ruhiru wega. Thank you muno mam tugiikaraga thi no tuikare thi nigetha ndikiririe tondu gutiri no ndungi tugwika Ngai witu amurathime ni ndamuboa ni ndamutwarithia wega koguo riria kuri honoka mundu guku tuke tuge twina githomo ni muriuka gutucerera Ngai witu amurathime na mwike wega. Thank you muno ngugi ni kuhe mathaa kiheo giki turaheo ni ngugi ngwenda kuga undu umwe nigetha tuge wega wa mwathani turikie ungithie online ukunyona ungibatara namba yakwa wende kunjariria no umioe ringi wina kaundu ga family ungienda tuhoe hamwe no nie nyendaga andu magoka kanitha-ini ndi kuria Ruiru ri hathogora andu ni mari ha thibitari Kenyatta makari hathogora guthie kuraihu nginya India uhoro wa Ngai rimwe niguo turingaga itheru oya namba yakwa 0721 ona jari ugu nundu aria me online 0721 151 743 iyo niyo namba yakwa 0721 151 743 nie ndinakwira unjikiria thiguku wewe guku no aria me tunyitagirira we wi guku thiguku iria ungiandumira ta sadaka uthie wethe kana hau hanyu kana mutumia na hau hanyu utari kindu umugurire kamutu Bwana asifiwe ngugiithe ti wega sadaka iria kiarito ni njui ndire ndoka guku kia ukaga kunjikia no riu wende he mutimati kuria muhothi wakwa we mwina kinyanjui ucio munjikiria inyui ni ate Ngai witu ro murathima na mwike wega ithu tuiguithania gutuika andu wega githio na nyut ona ungia kuhe andu 100 kana 50 ithe to he kana kamwe tu karia uruge caba ciumire na karia ngucemania nako ni gukarathima Ngai witu amurathime ndenda ngugi watikiria tuge wega nigetha we ni kwika maundu maku geithio cio muriganitie mwena naguo wega wa mwathani Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro na Roho Mũtheru iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you muno online family. Si Mungu awabariki sana, nawapenda.
ngikanyona online Pastor Degwa Bull ukangeithagia na tugituikia arata. Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime. Thank you. Abarikiwe. Thank you very much. Asante sana mutungatiri ni tondu wa gututwarithia wega uguo na nitwacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo ucio. Ni tondu na manatwirorera tukamucokeria ngatho ni tondu wa wendo wanyu ria muthie na mbere na gutuonia. We can call it a day, Sam. Na twire erori ritu Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Na tukamucokeria ngatho. Tumere uguo bye Sam one uguo gutegetha twibange. Asante. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much.